Oho ndũmũĩ. Ndimũĩ. Ũguo na hĩndĩ ĩno mamu wanyu arakwĩra mũtigathiĩ kũrĩa nĩ kwarogi ndũĩ nĩ kũ. Ndiũĩ nĩ kũ. Oh. No cũcũ witũ rĩ, Ĩ. nĩ atũgwetanagia mũno na kũu. Okay. Tũngĩamũhĩtĩirie rĩ, Ĩ. atũrumaga ona mũhana ng'ania. Caimo gũtiarĩ irima. Ngai rĩtirĩ rĩenjwo. Gũtirĩ rĩenjwo. Rĩu ũmenye ndirikanaga. We ona nĩ wagũrũkĩte hĩndĩ ĩyo. Niĩ ndagũrũkĩte ndirikanaga ũhoro wa irima. Ngai mũhunjia nĩguo anjũria atĩrĩrĩ, mwĩre tũrahurũkia. Ngĩthiĩ kũrora rĩ, Gũtirĩ irima. Ngai ngĩririkana gũi gũtirĩ irima. Ngĩũria mũtumia nĩ mũrenjire irima? Ĩ, akiuga aca. Akĩnjĩra aca. Tũtienjete irima. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa nyendete mũno. Praise God. Amen. Bwana asifiwe. Na thikũ ici nĩ ndĩraigua mũno mũno nĩ ndĩrenda kũgoca Ngai na kũmũcokeria ngatho. Tondũ actually ũrĩa mũndũ athiaga akũrĩte maũndũ-inĩ mamwe kĩroho-inĩ na kĩũngai-inĩ nĩ ũkoragwo ũkĩona maũndũ mothe ti kawaida na gũtirĩ ũndũ wa kawaida. Ũtarĩ na Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩhota. Ona andũ arĩa hihi makĩonaga tarĩ o kawaida no ignorant, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkamenya gũtirĩ ũndũ wa kawaida na gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũguo ũtarĩ na Ngai. Ũguo ngakĩigua kũmũgoca mũno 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 makĩria. Karibu sana platform-inĩ ĩno itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na Pastor Sam Mwaura, tabarĩra-inĩ itũ ya kĩroho. Nĩguo tũmĩtaga. Nĩguo tũmĩtaga Pastor Sam? Maũndũ ma kĩroho. Maũndũ ma kĩroho. Menya maũndũ ma kĩroho. Menya maũndũ ma kĩroho. Tondũ nĩ maingĩ na mbara ciĩkuo. Na mbara cia kĩroho ti atĩ nĩ ũcemanie na mũndũ na kwambia gũkũhũra ngundi ku. Wanyita ndũgacoke gũthaka na maroho. Aca, nĩ waikara ũguo ũkaigua ũthiĩte ũkaigua nĩ wathenyũka kũgũrũ, ũkaigua maranga mũgongo weka atĩa. Mbara cia kĩroho ngwĩciria ciũkaga na mĩthemba ĩyo. Tondũ ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta Ayubu, hĩndĩ ĩrĩa ambirie, indo ciake ciambirie gũthira rĩ, gũikaikara punde si punde, ng'ombe nĩ ciathira, mbũri nĩ ciathira, airĩtu nĩ mathira. Ũguo mbara cia kĩroho rĩngĩ no ũkorwo tũciaragia haha we ũgeciria atĩ ũgacemania na maroho handũ makwĩre, hey, ũka, aca. Nĩ maũndũ ũgakoraga maũndũ maroka, rĩngĩ maũndũ mamwe andũ nĩ monaga tarĩ nomo, ũkona maũndũ tarĩ ma kawaida. He kaũndũ tũkoragia na Pastor Sam tũkauga atĩrĩrĩ, no ũtuĩkire tũrĩ erĩ actually ona itambĩte gũtangatha mĩgũnda no nĩ ngũtangatha. Ũkonaga maũndũ mamwe mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ rĩ, tarĩ kawaida. For example, let me give you an example. Ta rĩu no ũkore, reke hũthĩre mwanake. Ũgakora mwanake ena mĩaka 45 no ndarĩ ahikania. Na ti kwenda atendaga kũhikania. Kana ena mĩaka 40 or 30 something, nĩendaga, no nĩ oyaga ũndũ ũcio tarĩ o kawaida, ngakĩhikania. Rĩu ũkona ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida. Ũgakora rĩngĩ mũndũ ona nĩ atũra handũ kawĩra-inĩ kamwe. Kuma rĩrĩa andĩkirwo wĩra ũcio ena mĩaka 20 nginya thaa ici ũguo, atũire o hau. No rĩu yonaga no kawaida, nĩ arona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, but ũcio nĩguo mũbango wa Ngai. Ũcio tiguo mũbango wa Ngai. Na nĩkĩo tũkaga haha tũkaria maũndũ ta macio, nĩgetha ũgakoragwo ũkĩmenya maũndũ macio hihi marekĩka ũkĩonaga tarĩ ma kawaida, ũkamenyaga ti ma kawaida. Na nĩkĩo rĩu ndakwĩra ona niĩ nĩ nyambĩtie kũmenya maũndũ mamwe ngonaga ũndũ ũyũ ti kawaida, ũndũ ũyũ ti kawaida. So mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Pastor Sam, na atarakĩamba gũtũgeithia ũnjĩtĩkĩrie ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing, the best company ever, kambuni ĩrĩa ĩkũrehagĩra mĩgũnda genuine na mĩgũnda legit. Na ngwĩraga niĩ ũndũ itagetĩkĩra nĩ gũkũhenia kana gũkũhĩngĩca. Njũke haha ngũhe matũhũhũ ngwĩre mĩgũnda mĩgũnda na menye nĩ gũgũtunya ndĩragũtunya. Ndiĩtĩkĩrĩte ũndũ ũcio. Na tondũ platform ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ based na Ũkristiano, Akristiano matitunyanaga. Ũguo na ingĩigua hena kambuni ĩragera njĩra ĩyo ndingĩtĩkĩra kũrutithania wĩra nayo. Na nĩkĩo nyonaga ndĩna kambuni ya Tayari, tondũ nĩ madelivaga project ciao. Ndĩna project ciĩ kũrĩa kũndũ twĩtaga Matu Kabati phase 3, iria ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 35, nĩ broti cia 50 by 100. Ndĩ ciĩ taũni ĩtagwo Kabati ya kũrĩa Matu, o kilomita ĩmwe na nuthu kuma hau taũni-inĩ ĩyo ũgakorwo ũkinyĩte mũgũnda-inĩ. Ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 35, wagũra cash, wagũra na installment cigoka ngiri igana rĩa 55, ũkaigĩrĩra deposit ya ngiri 50, balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Haha Mwalimu Farm ndĩna broti cia 50 by 100. Mwalimu Farm nĩ Ruiru na nĩ Kiambu County, na nĩ kũndũ ndĩrakwĩria rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda gwaka ihinda nĩ rĩrĩ. Broti icio nacio ndĩrakwenderia ciringi ngiri magana manana ma 50 cash na installment ngiri magana kenda, ũkaigĩrĩra deposit ya ngiri magana matatũ Balance ũkarĩha na mĩeri 6. Na broti icio ũguo ndakũgwetera ciothe ciĩna title, gũtirĩ broti ĩtarĩ na title, na bei ĩyo ndakũhe nĩ including title deed. Wĩhĩke na ihenya mũrata wakwa, tondũ niĩ ngũrehagĩra broti njega na ciĩ handũ hega, na ici citikaraga, nĩ cigũragwo na ihenya. Ona ũguo ũraigua ngĩcitangatha, no ko next week ticio ngũkorwo ngĩtangatha, tondũ rĩngĩ cigũkorwo cithirĩte. Namba ya thimũ nĩ 0715 99 9909, 0715 99 9909. Na ũngĩkĩenda gũcera wabici ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Pastor Sam, rĩu karibu sana Asante sana. mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagĩkena mũno nĩ gũcererwo nĩwe. Nĩguo. Na rĩu no ũkĩoe kamweke gaka ũkĩgeithie eroreri, na tũgĩcoke tũthiĩ na mbere kuma hau. Nĩguo. Ndamũgeithia mũno erori aitũ othe a Saimo K harĩa mũrĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Ma kĩroho harĩa hothe mũrĩ. Karibuni sana, nĩ tũmwendete mũno. Nĩguo. Karibuni sana. Asanti. Ĩĩ. Thank you mũno. Nĩguo. Na ngwĩciria rĩu no ũkĩndwarithie na mbere ũrĩa ũkwenda tũthiĩ. Ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ ingĩamba kwaria for now. Nĩguo. Ũmũthĩ Saimo ndĩrenda tũrore rĩrĩ. Tũrĩ o tabarĩra ya maũndũ ma kĩroho. Nĩguo. No ngwenda tũrore atĩrĩrĩ. Roho wa ũthata. Ũthata. Ĩĩ. Okay. Roho wa ũthata. Na he maũndũ matatũ tũkũrora marĩa marehaga ũthata thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Na nĩ ndaigire haha tũikaraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩroho. Nĩguo. Na kwĩ maũndũ Saimo na twahonoka, kwĩ maũndũ thĩinĩ witũ ũguo matacenjagia hau hau. Okay. Tikuga atĩ tondũ rĩu nĩwahonoka haha, mũndũ athiaga acenjetie na kũu thĩinĩ after ũrĩa ũramenya mbara cia kĩroho, Nĩguo, nĩguo nĩguo. ũhotaga gũcenjia. Okay. Arabu nĩ tuga kwĩ maũndũ rĩngĩ manakorwo kuo mbere. Ta rĩu ũngĩcenjia, ta rĩu tuge atĩ nĩwahonoka ũmũthĩ, kwanyu okorwo nĩ gwakĩtwo nyũmba ya mahiga. Nĩguo. Tuga atĩ tondũ nĩwahonoka Saimo rĩ, nĩ yehera. Ĩĩ, nĩ ma, nĩ ma, nĩ ma. Kumanagia na hau. Rĩu Ĩĩ, no nĩguo. woire ikinya ũngĩenda kũmĩtharia. Ũthiĩ ũmĩtharie. Ũmĩtharie, Nĩguo. no ndĩngĩcenjio nĩ kĩhonoko. No na kũmĩtharia nĩ ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo ya gũtharia nyũmba. Ya gũtharia nyũmba. Nĩguo. No ndĩngĩthario nĩ mahoya. Atĩ ta uge haha, atĩ ndakira haha, atĩ kana atĩ rĩu ndahoya haha. Nyũmba ĩno ĩromomoka. Ĩno ĩmomoke. Nĩ ndagwatha. Nĩ ndagwatha. Ĩĩ, nĩ kwandĩkĩtwo irĩma nĩ cigathenga. Aca. Ndĩgũthengio. Ona ũngĩhoya haha, ona ũhoe mwaka mũgima. Ndĩngĩmomoka. Okay. Rĩu koguo ũkũhonoka rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ manguo. Na nĩkĩo ndĩrenda andũ haha, nĩgetha tũtikae gũkorwo ta twĩ nduma-inĩ. Nĩguo. Na Saimo nĩ njuga maũndũ mothe ti ma wĩtĩkio. Ĩĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ma kĩroho. Nĩguo. Ta rĩu gũkorwo kwanyu kwarĩ na ũgo, angĩkorwo kwanyu kwarĩ na mĩthaiga, Saimo tondũ nĩ wahonoka, nĩ ĩkorwo ĩrĩ o kũrĩa, ndĩkwehera. Aca, we rĩu nĩ ũratua mbara rĩu. Ũmenye Nĩguo. wĩingĩra thĩinĩ wa mbara. Na nĩkĩo ona nginya rĩngĩ Saimo nĩ tũhonokaga, Nĩguo. no nĩ tũremagwo nĩ gũtoria kĩhonoko. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Tondũ kĩhonoko rĩrĩa twahonokire rĩ, tũingagĩra thĩinĩ wa thũ, na tũingagĩra thĩinĩ wa mbara. No tangĩbanga mbara-inĩ ĩyo yaku wega Saimo, Ĩĩ, nĩ nĩguo. ũkũremwo nĩ gũtoria kĩhonokio kĩu, na ũkore rĩndĩ ciothe nĩ kũgũragwo. Ĩĩ, Ũmũthĩ nĩguo. andũ aingĩ na Saimo maratwĩrorera haha, mahonokaga makĩgũaga. Ningĩ. Makahonoka magacoka na thutha. Mũndũ ũcio nĩendaga gũtiga maũndũ macio. No nĩ aremirwo. No nĩ aremirwo. Nĩguo. Ona niĩ Saimo ndanagũa. Nĩ wega mũno kwĩra andũ ũguo. Saimo nĩgetha njũke ndũgame na nduĩke pastor rĩ, itanatuĩka pastor rĩ, ndagwĩte. Nĩguo. Tondũ rĩngĩ ũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mbara iria ũrarũa rĩ, nĩ nditũ mũno gũgũkĩra. Okay. Na nĩkĩo nĩ ĩbataragia mũndũ wa gũgũteithĩrĩria mbara ĩyo. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩkĩo gũkoragwo na ahunjia, na andũ arĩa mangĩhota kũ understand mbara ciaku. Nĩguo. Tondũ Saimo rĩu twahonoka rĩ, tũbataraga mũhunjia nĩkĩ? Nyambe nginye hau. Okay. Nĩgetha kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ ta kũrua. Na njugaga kũhonoka nĩ ta kũrua. Mũndũ wa gũgũtira. Mũndũ wa gũgũtira. Nĩguo. Na tondũ ũngiuga atĩ tondũ nĩ wahonoka rĩu haha Saimo, nĩ ta kuga atĩ ũciare mwana, ũcoke ũmũte harĩa bara, atĩ Okay. mwana ũcio nĩ agakũra. Ndangĩkora no nginya ũmũrore wega. No nginya akwe na mũndũ wa kũmũrora, no nginya akorwo na mũciari wa kĩroho, Nĩguo. amuonie maũndũ ma kĩroho, na kumanagia na hau rĩ, amuonie maũndũ ma kũrũa mbara. Tondũ Nĩguo. twaingĩra thĩinĩ wa thamaki-inĩ ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ mbara. Na Saimo famĩlĩ iria tũkoragwo tumĩte na nĩ njugaga haha, nĩ famĩlĩ ci maũndũ na iũndũ. Nĩ Ndakwĩra. famĩlĩ ci gĩko kĩingĩ mũno. Na wahonoka gĩko gĩa kwanyu Saimo, ũtangĩkĩeheria, gĩko kĩu gĩtingĩehera. Nĩguo. Na nĩkĩo mũndũ etagwo Joasu arĩ mũndũ ũrĩa mũnini mũno. No hĩndĩ ĩrĩa we mwenyewe atuĩkire mũthamaki rĩ, amenyire thĩinĩ wa famĩlĩ yakwa rĩ, nĩ kũrĩ na magongona ma ndaimono. Manambarario kũrĩa. Nĩguo. Na we mwenyewe rĩ, akĩrũgama mwanya-inĩ agĩtharia magongona marĩa mothe marĩ ma ndaimono. Ĩĩ, nĩguo. Nĩgetha bũrũri wa Isiraeli kũgĩe na thayũ. Ĩĩ, nĩguo. Na kumanagia na hau rĩ, Aisiraeli magĩcokera Ngai. Njugaga atĩrĩ, nĩ kwĩna maũndũ tũrabatara gwĩka gwitũ. Saimo, kĩndũ kĩa mbere rĩ, kĩrumi nĩ kĩrehaga ũthata. Kĩrumi nĩ kĩrehaga ũthata. Thĩinĩ wa Kĩrumi. famĩlĩ. Okay. Ũngĩona famĩlĩ iria ciothe ikoragwo na kĩrumi, nĩ gũkoragwo na ũthata. Nĩguo. Na tugire haha kĩrumi gĩikaraga tĩri-inĩ, ndakwĩrire haha. Kĩrumi nĩ mwario wothe ũngĩario mũgarũ na mũtũrũ waku. Nĩguo. Na kĩrumi kĩu gĩothe kĩngĩario ũguo Saimo rĩ, kĩrehaga ruo. Kĩngerio mũgarũ na maũndũ maku. Maũndũ maku. Wĩra waku. Family yaku. Family yaku. Nĩguo. Tĩri waku. Ĩĩ. Ure ũtuĩkaga mũthatu. Nĩguo. Na Saimo ona wĩ mũhonoku ũguo ũtangĩmenya mbara ciaku, ũmenye kũndũ gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi. Nĩguo. Ũmenye kũndũ gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ maũndũ. Saimo tũraria kũndũ gwĩ family cia gũtemengana. Nĩguo. Family ũiguaga family ĩyo matũraga matengemenganaga, ũcio nĩ atemengire nĩ ithe, ũcio nake agĩtemengwo nĩ ithe, nake nĩ atemengirwo nĩ mũriũ. Ta rĩu nĩũraiguire na haha Murang'a andũ maroragire mũrũ wa nyina. No imagine mũgĩbanga atĩ mũrage brother yaku. Rĩu nĩkĩ kĩu rĩu? Saimo nĩkĩ kĩu? Na kwĩ family ihana ũguo. Ona tũrarĩria haha itũraga ciũraganaga. Ona niĩ nĩnjũĩ family ĩngĩ ĩtũraga ĩrutanaga maitho. Maitho? Ĩni. Ũkaigua atĩ ũcio nĩarutire baba wa maitho, nake akĩrutwo maitho, nake ũcio ũngĩ akĩrutwo maitho. Ĩĩ no nginya akarutwo nake. Ĩĩ. Rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ Saimo, twahonoka rĩ, kĩrumi kĩrĩa rĩ, ũtangĩhota gwĩtigithũkania nakĩo rĩ, ũgũtũra wĩ mũhonoku na kĩrumi kĩrĩa rĩ, no gĩgũtũra gĩkũhinyĩrĩirie. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Kũhonoka rĩ, tũhonokaga kĩroho. Nĩguo. No mĩĩrĩ itũ rĩ, na nĩkĩo njugaga mĩĩrĩ ndĩhonokaga, na twahonoka situation citũ rĩ, no ũmenyire kĩrĩa kĩgũaga nawe, nĩgetha ũrũe nakĩo, ũhote gũgĩcenjia. Wambe ũmenye kĩrĩa ũrarũa nakĩo. Ĩĩ. Tondũ ona mbara physically ndigwĩciria no ũrũe na kĩndũ ũtarona. Nĩ ũkũnoga mũno. Kũgeria gũikia ngundi na hua ũgakora ndũnaringa kĩndũ. Hua. No nginya wambe ũmenye mũndũ ũyũ size ĩrĩa igana kĩ ũguo kũringana na ũrĩa ngũmũringa. By the way, that is very logic. Nĩguo. Na he mũndũ ũngenagia mũno thĩinĩ wa Bibilia. Nĩguo. Mũndũ wetagwo David. Nĩguo. David nĩgetha ũke orage Goliath rĩ, araiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ gĩthaka-inĩ rĩ, nĩ ndoragĩte nduba. Nĩguo. Nĩ ndoragĩte mĩrũthi. Mĩrũthi. Ĩĩ. Kuonania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mbara citũ. Nĩgetha tũke tũrũe nginya mbara ici cia kĩroho gũkũ rĩ. Saimo no nginya kũngĩkorwo atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na ka history, nĩ tũrĩ na ũira. Nĩguo. Mũndũ wothe mũhonoku, Nĩguo. nĩ ũkuona ũira. Family itũ ndĩarĩ haha. Nĩguo. Ndĩarĩ ũũ. Ĩrũaga na kĩna. Nĩguo, nĩguo. Mwenyewe rĩ, ndĩrutĩre kũrũa na kĩu. Nĩguo. Na Saimo nĩkĩo ndĩrenda twarie maũndũ maya. Kwanyu ona nĩ irumi. Ta rĩu rĩ, he family nyingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, twarie haha. Nĩ kũrĩ andũ atĩa mami wao. Nĩguo. Nĩ kũrĩ ciana cia mami na nĩ kũrĩ ciana cia baba. Ĩĩ nĩguo. Ũgakora ciana ciagayanirwo, mũrĩ atano, ũgakora ciana ithatũ rĩ, nĩ cia baba wanyu. Nĩ cia baba wanyu. Igĩrĩ nĩ cia mamu wanyu. Igĩrĩ nĩ cia mamu wanyu. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, family ĩno rĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere ũmenye mũciari rĩ, no nĩ tũroka kwaria haha, ũmenye ena hinya na nĩ ekwaria kiugo mũgarũ nawe. Either akorwo nĩ wa mũtumia kana nĩ wa mũthuri. Nĩguo. Na rĩu tondũ thĩinĩ wa family ĩno nĩ ĩragayũkana ũguo rĩ, ũrĩkoraga kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra thĩinĩ wa family ĩno rĩ, nĩ irumi. Nĩguo. Na tuigire haha kĩrumi Saimo gĩikaraga tĩri-inĩ. Kĩrumi gũtirĩ kũndũ gĩthiaga gĩikaraga tĩri-inĩ haha. Nĩguo. Na nĩkĩo ndaiga family nyingĩ ikoragwo na ũrumi, na irumi. Saimo itũraga ihinyagĩrĩrio nĩ ũthata. Tondũ tĩri ũyũ twaragĩria rĩ Saimo rĩ, tĩri nĩ mũndũ. Nĩguo. Tĩri nĩ ũiguaga. Ĩĩ nĩguo. Ona thaa ici nĩ ũratũigua. Ĩĩ nĩguo. Na tĩri rĩrĩa waigua nĩ warumwo rĩ, ũigaga kiugo kĩu nĩgetha ũgeterera atĩ Saimo rĩrĩa geka mũgarũ ũguo, kiugo kĩu gĩkoywo rĩu gĩgakũhũra. Okay. Na ũkoraga maita maingĩ family iria cina irumi rĩ, nĩ irĩ ũthata. Ũkoraga thĩinĩ wa mĩgũnda yao Saimo rĩ, ndĩrĩ kĩndũ yumaga. Ũkoraga thĩinĩ wa mahiũ mao rĩ, gũtirĩ kĩndũ makoraga nginya mahiũ. Tondũ tĩri wa kwakorwo na kĩrumi rĩ, caitani no ũhũthagĩra ta mĩguĩ kana ta matharaita ma gũkũhũra. Na nĩ wega mũno kwĩmenya haha. Tũrĩ ahonoku haha, no twahonokire tũthiĩ matu-inĩ. Nĩguo. Na kĩrĩa twaheirwo nĩ thirĩ wa mehia. No mathirĩ maya mangĩ nĩ maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, nĩ ũrabatara kũrĩha. Nĩguo. Na nĩ ũrabatara kũrũa mbara ciaku. Na nĩgetha kumanagia na hau rĩ, ũhote kuohorwo. Saimo ũthata ũngĩ ũtũmaga maũndũ matũre mecokagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũthata nĩ ũtũmaga maũndũ matũre mecokagĩra. Pattern. Pattern. Ũgakora atĩ baba wanyu ndakinyire hana, nawe ndũgakinya. Saimo na kwĩ family itathomaga. Very true. Cikinyaga 7 kana 8. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ high school. Hakuna. Ũkaigua mbeca nĩ ciaga. That is very true. Okorwo ti ũguo rĩ, ũkaigua kũu nĩ kwagĩa nda. Mũirĩtu wa kũu nĩ ahirwo ihu. 8. Ahirwo ihu form 2. Ũcio ũngĩ nake agĩthiĩ kũrĩkia ũguo. Nĩguo nĩguo. Ũgakora atĩ gũtirĩ mũndũ wakinya form 4. Ĩĩ nĩ ma. Angĩkorwo ũciarĩtwo thĩinĩ wa family ĩno Saimo, wage kũrũa na roho ũyũ. Onawe ũgũkũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũnakinya. Ĩĩ nĩguo. Harĩa we wendaga gũkinya. Tondũ kwĩ ngoma citũraga ciaragia. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũguo. Ore tuigire ha o itura nĩ rĩrĩ ngoma. Nĩguo. O family nĩ irĩ ngoma. Ta rĩu ngoma iria cithamakaga gwitũ ticio cia kwanyu. Nĩguo. Irumi iria ikoragwo gwitũ ticio cia kwanyu. Very No true. ũngĩmenya maũndũ maya, ũthata nĩ ũkwehera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wow. Ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ Saimo, niĩ mami witũ rĩ, ahikire ena mĩaka 16. Ena mĩaka 16. Ĩĩ. Okay. Nĩkĩo njĩragia maũndũ maya. Na baba witũ amũhikĩtie rĩu ũrĩa madibocire. Amũhikĩtie na mĩaka 21. Okay, ũguo mami wanyu arĩ mũnini mũno. Ahikĩte 5. Ah. Nĩguo. No hĩndĩ ĩyo andũ nĩmahikaga tene. Hingo andũ mahikaga. Nĩ kwanza airĩtu nĩ kũbukwo mabukagwo. Ona ti kũbukwo. Mami witũ rĩ, Saimo ahikĩte kamũrĩmo karĩa kangĩ. Ndĩciragia monanagĩra na baba ũcio wagĩtũciarĩte rũĩ. Okay. Tondũ rĩu kwa baba witũ kwĩ haha rĩ. Kwa mami witũ nĩ kamũrĩmo karĩa. No njĩtane gwa baba. Nĩguo. Rĩu ndĩciragia andũ a nakũu tene nĩ matiumagaraga. Nĩguo. Mahikanagia o hau. Tondũ rĩu mũndũ ndakiumagarĩte. Nĩguo. Rĩu ndĩciragia ũguo. Mami witũ tondũ niĩ nĩ njugaga mabuku ma mami witũ na marĩa athomaga namo ndirĩ ndate. Okay, ũrĩ onamo? Ndĩrĩ onamo. Okay. Ngomakie mũno. Niĩ nani rĩrĩa ndanenehire rĩ, ndakorire hikanĩtie mũtumia wakwa na mĩaka 16. What? Ndahikanire mĩaka 16. Mũtumia waku wa mĩaka 16? Ĩwe. Ndahikanire mĩaka 21. O ta kaũndũ karĩa gekĩte? Kaũndũ karĩa gekĩte. Yeah? Kamũthe. O ũrĩa na ndiamenyaga rĩu maũndũ maya ma kĩroho. Rĩu ndacoka gũka kuona thutha-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ mecokagĩra maya mairumi. Nĩ ũndokire kũ realize thutha-inĩ. Ngĩikara nĩ ngwĩraga haha kĩhiko gĩakwa nĩ kĩagĩire na mbara nene mũno. O ta ũrĩa kĩa mũthee kĩagĩire. Ona kĩa mũthee nĩ kĩagĩte na mbara. Ndũĩ magĩire na makĩdivorce magĩtigana. Aya. Ũndũ matangĩacokanirwo magĩthĩnjanwo. Nĩ ũnjĩraga. Nĩ gũthĩnjanwo. Mami agĩthĩnjwo mbũri 68. Ĩno wanjĩrire Na ũguo. kumanagia na hau rĩ magĩtigana. Ũndũ mũndũ atangĩenda kuona ũrĩa ũngĩ. Na ndienda gũcambia baba witũ haha. Na ndingĩenda gũcambia mũndũ haha. Tondũ nĩguo kwagĩrĩire. No niĩ ona tondũ ndatũra ũguo. Na kwa baba witũ nĩ harĩa. Na kwa mami witũ nĩ haha mũrĩmo. Niĩ Saimo mami atwaraga njĩra mũtikanathiĩ kũrĩa nĩ kwa rogi. Gwa baba wanyu? Ona rĩngĩ nĩ twathiaga kahũa. Kĩbarũ ũrĩa andũ mathiaga gũtua kahũa camba. Tũgathiĩ tũgacokerio nĩ rori. Tũkaregwo tondũ twarĩ anini. Tũgũthiaga gwetha mbeca nĩ mathĩna marĩa makoragwo kũu. Twacokithio rĩ, baba witũ arĩ na tũbeca. Ũrĩa wanjiarĩte. Ona nĩ arathikĩrĩria. Arĩ na tũbeca tũingĩ mũno. No niĩ ndathiĩ kuo ngaumwo kĩbarũa. Arĩa angĩ makaheo imwana iria ingĩ ikaheo wĩra. Niĩ ngaumwo. Nĩkĩ? Rĩu niĩ ndiamenyaga kana nĩwe baba. Oho, ndũmũĩ. Ndimũĩ. Ũguo na hĩndĩ ĩno mamu wanyu arakwĩra mũtigathiĩ kũrĩa nĩ kwa rogi, ndũĩ nĩ kũ? Ndiũĩ nĩ kũ. No cũcũ witũ rĩ, nĩ tũgwetanagia mũno na kũu. Tũngĩamũhĩtĩirie rĩ, atũrumaga ona mũhana ng'ania, nona ciugo iria irumagwo nĩ atumia arĩa akũrũ. Nĩguo. Ona mũhana kwang'ania. Na kũu thĩrĩ mai ũyũ ndiũĩ kũrĩa mwanyumire. Atumia acio akũrũ nĩ marumanaga mũno. Meirumi. Akagweta mũthuri ũcio. Nĩguo. Rĩu twacokire gũka kũmenya thutha-inĩ after kuona karatathi ibuku-inĩ rĩa mami kandĩkĩtwo na kabenjũ. Nĩguo. Kabenjũ, tũbenjũ twa tene, tũ pencil. Gũthĩnjanwo kwa Wangarĩ. Aya. Rĩu hau nĩho ndamenyire. Ũma rĩu hau nĩho ndoririe cũcũ. Rĩu hau nĩho ndamenyire rĩu kũrĩa njiarĩtwo. Rĩu kuga atĩrĩrĩ. Ndakorire maũndũ marĩa mũmenyewe mũthee agereire rĩ. We no ũkũgerera kĩũndũ ta kĩu kĩa divorce? Ndagera kĩũndũ kĩu kĩa divorce. What? Kũrĩa nani ndahikania rĩ, ndaregwo. No iwe ngĩheana karũgano kau. Nĩ ũhete rĩngĩ, no no nyende ũkagwete hanini. Kũrĩa ndathiĩ kũhikania nakuo rĩ. Ũkĩregwo. Ngĩregwo. Ona kũrĩa baba wanyu no kũregwo aregetwo kwa mamu wanyu. Ũmenye nakuo kũrĩa kwa mami witũ rĩ. Mami witũ nĩ kũregwo aregirwo. Akĩregwo nĩ aciari. Akũrĩa ahika. Makĩmũrega na magĩta andũ a mũhĩrĩga na magĩthĩnjanwo. Koguo nani kũrĩa ndathiĩ kũhikania rĩ, naniĩ rĩ ndaregwo. Nĩkĩo niĩ Saimo maũndũ maya ndĩmaragia ndĩna experience ĩrĩa niĩ mwenyewe ngereirie. Rĩu we nawe waregwo nĩkĩ? Niĩ nani ndaregwo nĩ mathĩna. Niĩ Saimo nĩ ndĩte thĩna mũingĩ mũno. Mũno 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 mũno. Na nĩ wega mũno na mũthee ajigua haha na nĩ ngwendete mũno. No niĩ rĩ, Saimo ngĩũka kũmenya maũndũ-inĩ maya rĩ, niĩ ndeciragia rĩngĩ tokorwo baba witũ rĩ, nĩ nderiragĩria mũno nani gũkorwo nginya na baba. Tondũ mũrutire mũndũ ũtangĩenda gũkorwo hihi na baba. Nĩguo. No niĩ ndeciragia nanga baba witũ akũnene mũno. Tondũ na maũndũ marĩa mothe ndageragĩra na mathĩna marĩa ndageragĩra. Ndieciragia atĩ no korwo no ngere maũndũ maya, rĩngĩ mũthee akĩonaga. No ndacokire gũka kũmenya thutha-inĩ rĩu, thutha-inĩ atĩ rĩu niĩ baba witũ ahikĩte kũu. Niĩ na niĩ rĩ, mũtumia wakwa rĩ, ndakorire kaũndũ-inĩ ta gaka, nĩ twatigana. Nĩguo. Na rĩtiarĩ itigana inini. We Saimo rĩarĩ itigana. Rĩu watigana, agũtiga nĩ ũndũ wa thĩna kana? Rĩu nĩ aciari ake nao mandega. Wathiĩ kwao? Twahĩtania. Twatũraga twĩtanagia ndire mũtumia. Ũmenye Rĩu hĩndĩ ĩyo wa macohi. Hingo rĩu ndĩ wa macohi. Ndahikania hingo ndianyuaga njohi. No nĩ ndagereire mũtũrĩre mũritũ mũno ũrĩa watũmire nyue macohi. Kĩndũ kĩa mbere niĩ ndahikania ndĩ mũnini, ndirĩ mũndũ ndakora. Nĩguo. No imagine wahikia mũtumia wa mwana wa mĩaka 16 na wewe wa mĩaka 21. Na gũtirĩ mwakora atĩ nĩ kũmũhe gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ mũkianie wana. Rĩu nĩ mũkianie wana. Rĩu nĩ mwethe gĩa kũrĩa mũrĩ erĩ. Rĩu mũtumia wakwa nĩ atũraga acokaga kwao mũno. Oho aga. Aga rĩngĩ agathiĩ kũhoya. Nginya baba wao na mamu wao makona anga kĩhiko gĩkĩ ũyũ nĩ wana mũtheri. Makĩmwĩra ndũgacoke kũu. Ndũgacoke kũu, ndũgacoke kũu. Okay. Gũkĩgera kaũndũ karitũ mũno. Ũndũ na nĩ ngwenda kuga haha. Ũndũ warĩ kĩhiko kĩu gĩthire. Ehe, o ta kĩrĩa, njĩra nĩ kĩ gwathire. Ta kĩa baba itũ. Hau no nginya ũhutĩrie. Tondũ rĩmwe ndanyua njohi rĩ. Nĩ njugaga kana gakwa nĩ gakuire. Okay. Hingo nĩ twambire kũhĩtania na aciari a mũtumia. Makonaga ta mũtumia tarĩ gũteca ndĩrateca mwana wao. Okay. Rĩu koguo rĩ, njũkĩte gũkũ Nairobi gũthũkũma rĩ. O ũrĩa mũndũ ainũkaga na kamũtu, kwanja ndirikanaga hingo ndainũkĩte na kamũtu ga kiro 25. Nyonete mbeca gakunia ga kiro 25. Ũinũkĩte nako gĩcagi? Tondũ mũtumia rĩu gũkũ nĩ ndakwĩrire ũrĩa ndageragĩra kũhingĩrwo nyũmba. Rĩu ndangĩhota gũikara gũkũ no ũmũigire gĩcagi. Ona twarĩ nake gũkũ. Twatunyirwo nginya nguo kũrĩa twaikaraga mburoti ya mũico nĩgetha tũinũke rĩ. Twatahirwo nginya nguo cia mwana. Ĩkaĩ wakinyĩte ha mũndũ. Twatahirwo nginya nguo cia mwana. Ngĩtahwo ciakwa. Nginya cia mwana. Twainũkire na nguo iria ciarĩ mwĩrĩ. Cia mwana, mwana kana gaitũ hingo ĩyo kana mĩeri 3. Tũgĩtahwo nguo icio. Niĩ na niĩ ngĩtahwo nyũmba ĩkĩhingwo, yahingĩtwo nĩ ũndũ wa 5,000. Okay. Koguo rĩu twabacirwo gũthiĩ gĩcagi. Gũthiĩ gĩcagi kũrĩa rĩ, nĩ ciĩ barũa. Nĩ ciĩ barũa, nĩ ciĩ barũa nĩgetha tũrĩe, gũtirĩ mũndũ ũratwenda. Ngai kũgĩa kaũndũ karitũ mũno. Rĩu nginya nao aciari a mũtumia rĩ, na nĩ ndĩmendete mũno rĩ, nĩ maiguagĩra mwena wao tha. Nĩguo. Makona mwana wao nĩ eherire mũno. Rĩu gwagĩkinyire makĩmũgĩra. Rĩu niĩ nyinũkĩte na kamũtu rĩ. Makĩmũgĩra rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna. Nĩ ũndũ wa mathĩna. Na agĩcoka kũrĩa. Rĩngĩ ona rĩmwe nĩ ndĩrenda mũtumia ũrĩa tondũ rĩu ndaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndirenda mũtumia agĩikare. Tondũ rĩu ona gũtinda ũgĩtio. Ũguo ona orĩte nĩ gĩkeno gĩaku. Ona rĩu orĩte nĩ ndaigua wega mũno tondũ ndirĩ na pressure. Ndaigua mwĩna twana. Nĩguo. Rĩu nĩ magĩcokire makĩmũgĩra. Makĩmũgĩra rĩu gwaku. Makĩmũgĩra rĩu gwakwa. Ũtarĩ kuo. Itarĩ kuo. Rĩu niĩ nyinũkĩte ũguo na kamũtu hingo ngenete rĩ. Nĩ ndirikanaga ndakinya ithaa rĩa thinacara. Nginya mũciĩ rĩ. Ngĩkora Saimo gũkũ gũtirĩ mũndũ. Okay. Na nyũmba ĩna ĩrakinyangwo nĩ gũkwĩra. Nyũmba kũndũ gwĩkinyangagwo nja rĩ. Gĩcagi nĩ gũgũkwĩra nĩ ũkuona tũmakinya. Ngĩona gũkũ kũmĩte. Gũkũ gũtirĩ mũndũ. Ngĩthukia kamũrango nĩ gakuba. Tondũ rĩu ti hĩndĩ magĩrwo nĩ magĩrĩtwo tene. Magĩrĩtwo gatene niĩ ndiũĩ, ũmenye kĩndũ kĩa mbere niĩ nditũragia thimũ. Rĩu koguo ndiramenya maũndũ marĩa marathiĩ. Nĩguo. Niĩ rĩrĩa ndaiguire ũguo nĩ ndaiguire ngoro yakwa ũru mũno. Ngĩtiga kamũtu hau, ngĩthiĩ kwao, niĩ ndihikanĩtie hakuhĩ mũno. Oh, mwĩ nĩ maneiba. Niĩ hikanĩtie ona hau haitũ. Okay. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha, niĩ Saimo, niĩ mũtumia ũrĩa ndendete. O ũguo niĩ tondũ ndamwonaga mũnini na niĩ ndĩ mũnene hanini, nderaga mwathani gwa tangĩhe mũtumia ũrĩa. Niĩ ndambire kũmũhoera kairĩtu kanini. Aija, na nowe wacokire ũkĩhikia? Na nĩwe ndacokire kũhikia. Rĩu nĩ ndamwĩra mwathani gwa tangĩhe mũtumia ũrĩa. Ũkahe ũrĩa, ngacoka ngona nĩ mũnini. Mwathani aneneha. Nĩwe ũkahe. Nĩguo. Na rĩrĩa ndathire kũmũria, ndacokirie. No etĩkĩrire. No etĩkĩrire, koguo ngĩona nĩ mahoya makwa. Okay. Macokio. Na rĩu ndathiĩ kwao rĩ. Rĩu no wathiĩ watiga kamũtu kũrĩa. Rĩu ndatiga kamũtu mũciĩ. Ndathiĩ kũrora mũtumia. O ta ũrĩa Samson ekire. Ngĩkinya kwao, ngĩrwo mũtikoragwo nake. Aya. Ngĩmera aca. Ithe ndaigire oka kũrĩ we. Rĩu ona kwao ndarĩ kuo. Rĩu kwao ndarĩ kuo. Simon ndarutire wĩra mũritũ mũno. Mũno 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 mũno. Andũ arĩa aciari a mũtumia wakwa nĩ marahitha. No nĩ maramenya kũrĩa arĩ. Nĩ maramenya kũrĩa mũtumia etheirwo wĩra. Etheirwo wĩra gũkũ rĩu hingo araikara haha hetagwo haha Zimmerman. Nĩho araikara. Niĩ ngĩmwetha kũu marandwara ũũ. Hau nĩho ndambire gũcokera gwĩka atĩ macohi rĩu. Okay. Hau nĩho ndambire rĩu gũcokera macohi mbere biũ nĩ ndatigĩte. Rĩu rĩrĩa family yakwa ndonire nĩ twamba gwĩka atĩrĩ, ngĩambĩrĩria rĩu gwĩka atĩ macohi. Ngĩambĩrĩria rĩu kũingĩra macohi-inĩ. Hingo rĩu nĩ marandwara ũũ, nĩ tũgakwĩra rũciũ, nĩ tũgakwĩra rũciũ. Ngĩigua ngoro yakwa ũru mũno, na nĩ ndathũrĩte mũno niĩ kũringana na ũrĩa nderetwo. Saimo gũgatuĩka atĩ nĩ ndarera ciana ciakwa ũguo. Nĩguo. Thĩna ũrĩa wothe nderetwo naguo, atĩ mwana wakwa ndakanakinye ũguo arĩ thĩna. Nĩguo. Ũguo. Niĩ nĩ ndarejectirwo nĩ aciari akwa. Niĩ kĩhiko kĩa baba witũ na mami witũ nĩ gĩathirire, na mami witũ agĩkua. Rĩu Nĩguo. ũguo nĩ ndonaga niĩ na niĩ gĩakwa. Nĩ gĩathira. Kũgerera gacĩra kau. Nĩguo. Rĩu koguo nĩ ndageragia kũma na kĩhiko gĩakwa onokorwo rĩmwe nĩ ndĩrona ta kũrathiĩ ũru no nĩ ndĩrenda tũtigane no ngacoka ngona ciana ciakwa nĩ ikahera. Saimo njoke na hau thutha mũno na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ arĩa rĩngĩ mahinyagĩrĩria nginya andũ arĩa matarĩ na hinya. Saimo niĩ nĩgetha ndige cukuru he mũndũ wanyandĩkire Thĩka nĩgetha rĩu nginya hau nĩkĩo gĩtũmaga ngorwo ndĩna ruo na mũtũrĩre ũguo. Akĩnjĩrĩta wĩra wa kwendia marĩ raithi. Ndarutire wĩra mĩeri ĩyo 5 ndĩmũrutagĩra wĩra o mũthenya ndĩhire ona ndururu na mĩeri ĩyo 5 nĩ ndirikanaga ndarĩire gĩtheri o mũthenya o mũthenya ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Mĩeri 5 ũrĩaga gĩtheri ranji na ũkarĩa gĩtheri hwaĩ-inĩ tondũ gĩtheri kiumaga 10. Andũ arĩa maikaraga Thĩka thoko ya Makongeni nĩ moĩ ũguo he mũkawa hau wetagwo Marurumĩ. Na niĩ hau niĩ ndatwarirwo kũrua niĩ ndaruithirio nĩ makanga. Ngai warĩ wa mũthemba ũcio. Saimo niĩ mũndũ waga aciari rĩ nĩkĩo gĩtũmaga rĩu ngona ruo na ciana ciakwa ndakũra ũguo nĩkĩo gĩatũmaga rĩu ngere maũndũ ta maya. Nĩguo rĩu nĩ ndonaga rĩu ndathire kũu ũrĩa arega rĩ wĩra rĩ nĩ ahũrire mũno. Warega wĩra? Ndarega wĩra ndarega wĩra tondũ ndarandĩha. Koguo ahũra mbara ya mwĩrĩ ĩni nyinũke. Ngai rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ nyinũke gĩcagi kũrĩa werutĩte kũrĩa kũrutĩte koguo ndigũikara Thĩka na no igua ndaruta mĩeri 5 atarĩ andĩha ona kĩ. Nĩguo rĩu rĩ ndenjagĩra karima tondũ ndainũkire gĩcagi na ngĩtigĩra nĩ ndaigio ngari yetagwo maberi hingo ya gwitũ ngĩcoka gĩcagi mũnyaka nĩ ndatigĩtie ciringi 10 niĩ ndiũĩ kũiya kĩndũ kĩa mũndũ ona tondũ ndaikarire kũu na ndendagia wĩra ũcio wa marĩ raithi. Saimo ndiumire njiĩte ona kĩng'ori gĩake no nĩ ndarĩ na 10 aheire 10 rĩa kũinũka. 10 rĩu rĩ ndaumire gĩcagi na irio ngĩcoka ngĩũka Nairobi. Rĩu hingo ndacoka rĩ ndenjagĩra karima nĩkĩo kĩratũma rĩu ngũhe thĩna ũyũ wa kĩhiko na maũndũ ma gwĩcokera na roho ũyũ wa ũthata. Ndenjagĩra karima mũthanga-inĩ Thĩka. Andũ arĩa moĩ harĩa mũthanga-inĩ harĩa toto harĩa Thĩka hau nĩho haitagwo mũthanga. Ngenjera karima ngethika nginya haha. Nĩkĩ? Nĩgetha ngome tondũ rĩu ndirĩ na gwa gũkoma. Atĩ karima nĩ ũkũiganĩra? Ndenjaga ngacoka ngaingĩra mũthanga-inĩ ngethika. O mũthanga. Mũthanga ũrĩa wĩtagwo wa kwendio. Ngethika ngatigia ngingo. Ngai ngakoma hau ũtukũ. Ĩni ũtukũ. Ũkwĩgarũra atĩa mũndũ? Ndũkwĩgarũra. Na nĩ ũkuona toro? Ngona toro toro Saimo akoragwo maitho. Kĩu nĩkĩo kĩngenagia mũno kĩa Ngai atĩ Ngai ndekĩrire toro rĩrĩ. Na nĩ wakomaga biũ? Ndakomaga wega biũ. Kĩroko ngokĩra ngeribariba mũthanga no menye gũkorwo ĩna gĩko kĩingĩ mũno. No nĩ gũkorwo na heho nyingĩ mũno tondũ andũ a mũthanga nĩ marĩũka kwendia mũthanga wao. Ngathiĩ mũkawa wetagwo hau wetagwo Marurumĩ andũ arĩa maikarĩte Thĩka Makongeni tene. Ngathiĩ mũthuri ũcio akahe cai. Nĩ ndarĩrĩtwo mũtũrĩre mũritũ. Ndũngĩendire kuona ciana ciaku cikĩra. Ndingĩendire kuona ciana ciakwa ikĩgerera ruo rũrĩa wagereire. Nĩguo mũtũrĩre wa gũthinĩkanio mũtũrĩre wa kũmenwo na inyuĩ mwĩna ciana inyuĩ thikĩrĩria iha ona mwamenana na ciana na aciari. Saimo arũme ithuĩ tũrĩ arũme. Nĩguo mwamenana na ciana na mũtumia tigai kũingĩria ciana maũndũ-inĩ manyu. Rĩngĩ mwana ũcio no ũmũbatare rũciũ. Very true. Rĩngĩ ona rĩngĩ mwana ũcio rĩ na Saimo nĩ tũroka kwaria haha. Mwana ũcio mangĩkaĩra Ngai tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto ndũngĩona mũtũrĩre waku wega. Ndũngĩona wega. Ndũngĩona wega. No rĩthiaga ũkaigua ndiru ũkaigua ndiru ĩkarega kũhĩa. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndakũrire mũtũrĩre wakwa wa kĩhiko ũrathiĩ o ũrĩa. Tuma harĩa harĩrĩ nĩ wakora atĩ nĩ athire Zimmerman. Ndĩrenda wambe ũhe karũgano kau wega. Rĩu nĩ ndakora mũtumia nĩ athire Zimmerman na nĩ ũrenda handũ hau mũno. Ndĩrenda kũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩ tũraria ũhoro wa pattern. Nĩguo rĩu ndakora mũtumia nĩ athire Zimmerman rĩ niĩ ngĩaria rĩu no na arĩa makĩrega nĩ gwaikinyire kahinda makĩrega rĩu ũrĩa mũirĩtu acoke. Ĩno Saimo niĩ ndaumire Thĩka tondũ na nĩ kana gakwa kanjĩrire arĩa aciari a mũtumia nĩ mahithire biũ kũrĩa mũirĩtu wao arĩ. Kana gakwa no kanjĩrire atĩrĩ kanjĩra dadi mami witũ rĩ akoragwo Zimmerman na atwarirwo nĩ mũtumia mũirĩtu fulani. Ngĩkora mũthuri ũcio nĩwe waheire ũhoro akĩnjĩra kĩ namba ya mũirĩtu wakwa akoragwo ha Zimmerman. Niĩ Saimo ndaumire door to door ĩno Zimmerman. Ndathiũrũrũkire thikũ 2 ũkĩmwethaga ngĩetha mũtumia wakwa. Ũkarika ũtarĩ na namba ya kũrĩa rĩ? Ndirĩ. Arĩa matinahe namba ya kũrĩa rĩ mahe namba ya mũirĩtu ũrĩa wamũtwarire. Na mũirĩtu ũrĩa wamũtwarire nake aranjĩra Zimmerman no ndarakwĩra nĩkũ? No ndaranjĩra kũrĩa rĩ. Ngiuga na niĩ ngũruta wĩra niĩ Saimo ndĩ andũ arĩa rĩrĩ nĩ njuga ko nĩ ndathomire wega biũ rĩ Saimo nĩ ingĩatuĩkire CID. Niĩ ndĩ andũ arĩa mekaga ũtuĩria wa kerĩ ndikuaga ngoro ingĩamua gwĩka kaũndũ ndaumirie andũ a Zimmerman ndaumirie buroti kuma haha kĩambĩrĩria. Ũringaringaga mũrango ũkoria atĩa? Ringaringaga mũrango kana ngamba ngaikara hau ta ĩria ĩno, ngaiga mũndũ ũyũ no nginya arĩũka nduka, no nginya gĩkorwo gĩkĩ nĩgetha kĩa nduka, gĩkĩ nĩgetha gĩa cai kĩroko. Na rita rĩa mũico ndamũkorire handũ hendagio makara. Ĩhĩ. Ĩĩ. Ala. Ĩĩ, tũgĩkĩaria ngĩkĩmũhe. No ũkũmuona. Ĩĩ, ngĩmuona ndathire thikũ 3. Ĩĩ. Ya gatatũ rĩu ndamũkorire handũ hendagio makara ngĩikara hau. Ĩĩ. Agĩũka ona akĩamakire mũno onire tarĩ njini. Ĩhĩ. Angorete hau. Ĩĩ. Tũgĩkĩaria maũndũ macio, tũgĩgĩtuĩka nĩ tũgwĩka atĩa, tũgũgĩcokanwo, no aciari nĩ mambĩte hingo kũrehe thĩna, no nginya ndacie. Okay. Ĩĩ, rĩu kaũndũ ka mũthemba ta ũcio. Saimo nĩ ndagereire ruo rũingĩ mũno gatiribũ-inĩ kau. Tondũ hingo nĩ gũkana gakwa gakuire. Rĩu mwacokanwo? Aca, tũticokanĩtwo. O tondũ rĩu agũcoka acokio kwao? Rĩu acokire gũcoka rĩu kwao. O, ona wamũruta Zimmerman ndũgũthiĩ? Ndacokire gwakwa tondũ rĩu tũigire atĩrĩrĩ, no nginya aciari mambe maikare thĩ. Oh, agĩcoka kwao rĩu, no rĩu ma Agĩcoka kwao, Zimmerman. no rĩu ma Zimmerman. Okay. Ĩĩ, no nginya aciari tũikare thĩ na niĩ, nĩgetha twarie. Okay. Na niĩ kĩndũ kĩa mbere ririkana ndirĩ. Ndũrĩ ona kĩ. Ĩĩ, na ndirĩ ona kĩ, na ndirĩ aciari. Na ndũrĩ aciari. Ĩĩ, rĩu twĩ harakati ĩyo rĩ, nĩguo kana gaitũ gakuire. No rĩu gakua mũtumia akue kwao. Rĩu gakua mũtumia wakwe kwakwa. Nawe rĩu wĩ gũkũ. Na niĩ rĩu ndĩ gũkũ ngĩrimũtha. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ no macohi. Rĩu no macohi, rĩu menye hingo nĩ macohi. Nĩguo rĩu ndaingĩra macohi mbere biũ, rĩu ndĩrona kĩndũ kĩa mbere atĩrĩrĩ. Niĩ mũndũ ũrĩa ngũcemania nake, onokorwo ena kĩrĩa, no nginya ahikanie. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ndĩrona atĩrĩrĩ, Saimo. Rĩu ndweciria kũhikania? Rĩu, ndĩrona kũirwo, ngaiga atĩrĩrĩ, hakiri ciakwa ikanjĩraga atĩrĩrĩ, we wagĩrĩirwo nĩ kũhikia mũndũ ũtarĩ na aciari tawe. Oh. Nĩ wahĩtirie mũno. Nĩ kũhikia mũndũ wĩna Nĩ kũhikia aciari. kwanja mũndũ wĩna aciari erĩ. Ĩĩ. Rĩu Okay. we ũrabatara wethe Ĩĩ. mũndũ ũtarĩ aciari. Okay. Nĩgetha mũhanane. Na ndĩrenda gũkwĩra haha ũhoro wa pattern, nĩkĩo ndĩrenda twarie maũndũ maya ma gwĩcokera. Nĩguo. Nyambe ngwĩre hau. Brother yakwa rĩ, ũrĩa warĩ mũkũrũ rĩ, nake nĩahikanĩtie. Okay. Ũrĩa woragirwo. Ĩĩ, ũrĩa nĩ wanjĩrĩte he brother yaku woragirwo. Ĩĩ, ũrĩa woragirwo, nake nĩahikanĩtie, na njiguaga nake ahikanĩtie kũndũ gũtarĩ aciari. Okay. Koguo nake agĩũka akĩhikania kũndũ gũtarĩ aciari. Rĩu aya nĩ andũ erĩ, Wairigĩ na Waithiũrũra manyitana. Ĩĩ. Rĩu rĩ, oragwo rĩ, nake kana gake gatuĩkire gakĩ? Kandigwa. Kandigwa. Tondũ nĩũigua nake ahikio- Gatigwo gatarĩ gatigwo mũciari. gatirĩ aciari. Rĩu niĩ rĩ, ndaikara rĩ, kana nĩ gakua. Makĩhũrĩra thimũ aciari akwa ma mũtumia wakwa. Na ndĩmendete mũno, makĩnjĩra, mwana waku nĩ arakuire rĩ, nĩ ũkũmũthika. Ngĩmwĩra rĩu Nĩ thĩ ndũrakĩgiririo mũtumia matikĩ Ĩĩ, nĩ mangirĩtie hingo ĩyo. Ngĩkĩmera rĩu nĩ ngũkĩmũthika niĩ tondũ nĩ ndarĩ na bata na niĩ na bamĩrĩ yakwa. Ũguo rĩu ndonaga atĩrĩrĩ, kũmũthika rĩ, kĩu nĩkĩo kĩhonia Ĩĩ, kĩa bamĩrĩ yakwa. na rĩu hau nĩ magwĩtĩkĩra acoke. Ĩĩ, Ĩĩ, ĩcoke. ĩĩ. Rĩu mũtareke ngwĩhe ũhoro. Tondũ ndetĩkĩra, ndirĩ kĩndũ. Ona kĩ? Ĩĩ, niĩ kĩrĩa kĩrahũra mũtwe rĩ, Ĩhĩ. kĩrĩa, okorwo ndĩ na mbeca nyingĩ rĩ, tingĩkinya ngiri. Ngai. Ĩĩ? Itingĩkinya ngiri mũhuko. Rĩu mwana nĩ akua. Niĩ ngĩthiĩ ngĩta andũ a mũhĩrĩga. Hingo wa niko yakwa nĩwe warĩ chairman wa mũhĩrĩga wa gwitũ. Ngĩkĩmera rĩu mũtumia nĩ mwana wakwa nĩ aragĩkuire kũrĩa, rĩu mũkĩndeithĩrĩrie kũmũthika. Saimo ngwĩre maũndũ ma ũngoma. Wokire mũthenya wa mbere gũgĩtuĩka rĩu andũ a mũhĩrĩga magacemania rũciũ. Wokire andũ ana. Okay. Ĩĩ, andũ ana rĩ, gũgĩtuĩka matingĩhota kũhĩtũkia ũhoro wa gũthikwo kwa mwana. Tweterere rũciũ aya moke. Nĩ andũ itũra rĩa gwitũ. Handũ ha moke mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, mokire atatũ. Ngai. Rĩu mũtumia nĩ nengerirwo. Rĩu na mwana mocarĩ. Ngĩra mũtumia wakwa haha twaikara. Mwana ũyũ tũtigathika. Nĩguo. Rĩu kĩrĩa ngwĩka, niĩ nguma thiĩ Nairobi o kũrĩa ndũraga, thiĩ njarie na andũ arĩa a njohi. Nĩgetha andũ acio rĩ, ndore kana nĩmekũndeithia. Ndoka ndakinyire haha Gĩthũrai, ngĩingĩra kĩrabu kĩrĩa ndarĩ nakĩo, kĩrĩa ndanyuaga. Ngĩkĩmera Jesse, mwana wakwa, nĩ arakuire, mũkũndeithĩrĩria atĩa? Makũndeithĩrĩria atĩa? Mũtũkamake twĩ hamwe. Ngĩgũrĩrwo njohi, ngĩgũrĩrwo njohi, ngĩgũrĩrwo Ũkĩnyua. Ngĩnyua, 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 ndakĩmĩnyua. Ritho rĩgĩthera. Ũmenye kĩndũ kĩa mbere hingo ndĩna stress. Na ndĩreciria atĩ ona ngĩnyua njohi ũguo rĩ, nĩ ndĩrabatara mbeca, mwana e mocarĩ, nĩ ndĩrabatara mbeca cia gũthika mwana ũcio, na andũ a mũhĩrĩga rĩ, ndiũĩ kana nĩ mokire. Nĩguo. Ngĩhũrĩra mũtumia thimũ, akĩnjĩra ona mũthenya ũcio matinoka. Ndĩ kũu nĩguo ndeciria ũrĩa ngwĩka. Hakiri ciakwa ikĩnjĩra etha ibuku na wethe mbica. Ona no njeci ambie kũnjĩra ũguo. Etha ibuku twethe mũndũ ũrĩa wĩna kĩo. Na kĩo gĩtũmaga wone nginya rĩngĩ andũ arĩa makoragwo bar, andũ maregaga kũhonoka. Tondu andu ringi mbari Saimo andu ni makona wendo muingi. Very true. Monagia andu wendo na makakuonia wi wa bata. No na guku kwa Ngai ri andu ni mari ni kuri karathi niguo no kuhe kindu thuire haha Saimo na kanitha ni kuria hunjagia ni kirathi marathi ati marathi ucio ati ucio na mbeca ucio hana hana ithuothe turi hamwe na ningwenda kwira mundu haha mundu etagwo David hindi iria Ngai amuharagiriria ri nigetha ingire kundu gwitagwo Mizipa ri amunengeria andu othe mari na madi andu mari na depression andu mari na na mathiri no anengerirwo nigetha matungatire. Okay. Andu mari na mademon nigetha matungate na andu acio ri ehokeka kuri nao ri nio Ngai acokire gutua andu a hinya na kwi andu mathitũkanagia andu uguo ni tondu uria mamona ona muhiriga witu na kwi mihiriga Saimo angikorwo wina kaundu gaku niguo we wi kirathi gia thi matingĩkinya gwaku matithindanagĩrĩra nawe. Saimo reke twarie haha nĩma reke ngwĩre ũhoro rĩu niĩ rĩ ngĩoya kabuku andũ kĩrabu igua makĩnjangĩra nĩguo ngĩona kabuku ngĩthiĩ he mũndũ wĩtagwo ngĩmenya rĩu igua ndarĩ hũka Gĩkomba na andũ a Gĩkomba Ngai amũrathime ngĩingĩra Gĩkomba niĩ kandetagwo gĩtarĩ kĩnjĩra reke nguonie ũrĩa tũgwĩka nĩ tũthiĩ tũhothithie gũkũ niĩ reke Ngai njũkĩre Saimo reke Ngai atũmane reke Ngai atũmane muthenya ucio tukiona mbeca cia gutuma kuriha mocarĩ muthenya ungi twaroka tukiona mbeca cia ithanduku ngiona mbeca cia gukombora pro box ehe Ngai agĩtũhe mbeca icio ciothe na kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũrĩa wakinya matithiaga metereire aciari a mũtumia rĩu matikĩrĩ kwao matingĩ nĩ maragia rĩu matingĩaria tondũ ũmenye kĩndũ kĩa mbere ndiracetie ona na ndirĩ ndathiĩ kuganĩra mũtumia wene ona matiroria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere ona matiranjũria rĩu koguo niĩ ndatigwo nĩ niĩ na mũtumia wakwa niĩ ndarĩ nĩ niĩ kamĩti ya gũbanga mathiko nĩ niĩ mũhothithia nĩ niĩ mũgũri wa ithandũkũ nĩ niĩ mũrĩhi wa mocarĩ maũndũ mothe nĩwe maũndũ mothe nĩ niĩ niĩ ndaigua Saimo ta ngũkua no rĩrĩa ndonire mbeca rĩu nĩ kũnoga ũmenye ndĩrageria gũtirĩ kĩna nĩ niĩ mwandĩki nginya nĩ niĩ ndandĩkaga rũgano Ngai no niĩ mwandĩki wa rũgano tondũ rĩu ũmenye gũtirĩ mũndũ ingĩcia nake gũtirĩ mũndũ ingĩikara thĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ mũtumia nĩ mũhote piũ na mũhingo wa mũtumia rĩ nĩwe ndigĩte gĩcagi rĩu ũmenye maũndũ ndĩrabangĩra ndĩ gũkũ ningĩ nona mũndũ mũtumia atigĩtwo nĩ mwana wake ũreciria eha hau rĩu thaa icio rĩu niĩ rĩ nĩ gwakinyire hĩndĩ ya gũthika mwana tũgĩkiuma gũkũ na brother yakwa na tũgĩgĩthiĩ tũgĩthika mwana tũgĩthiĩ mocarĩ tũgĩthiĩ tũkĩoya mwĩrĩ ũgĩtuĩka nginya ngamarũa ma gũthika mwana mwĩrĩ rĩ ndirĩ ndaumire na mwĩrĩ kuma kũndũ gwĩtagwo Gaicanjirũ ngĩthiĩ na mwĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kandara nĩgetha ngũre cibũ wa gwitũ anyandĩkĩre permit ya gũthiĩ burial permit burial permit permit ya gũthiĩ gũthika mwana ndakinya ningĩ mũciĩ rĩ nĩ ũrĩ wona Caitani akũharĩrĩirie gĩconoko ndakũrire gĩconoko Saimo kĩnjetereire ũgĩkĩhumba ta nguo ndingĩkĩhumba ta nguo gĩgĩkwĩra ũka mũthuri o ũguo ũkĩte tondũ nĩkĩ gũgũthiĩ mũhunjia rĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ mwĩrĩ ũrathikwo kũ Saimo gũtiarĩ irima Ngai rĩtirĩ rĩenjwo gũtirĩ rĩenjwo rĩu ũmenye ndirikanaga we ona nĩ wagũrũkĩte hĩndĩ ĩyo niĩ ndagũrũkĩte ndirikanaga ũhoro wa irima Ngai mũhunjia nĩguo anjũria atĩrĩrĩ mwĩrĩ tũrahurũkia ngĩthiĩ kũrora rĩ gũtirĩ irima ngĩririkana gũi gũtirĩ irima ngĩũria mũtumia nĩ mũrenjire irima akiuga aca akĩnjĩra aca tũtienjete irima ngĩra mũhunjia hunjia kahora reke andũ aya mekũndehete mathiko menje irima menje irima Saimo na nĩkĩo gĩtũmaga wone niĩ nĩ nyendete Ngai mũno na ndirĩ mũndũ ona ũngatharaũra thĩinĩ wa gũkũ thĩ tondũ Ngai anangereria ruo rwa mũthemba ũyũ nĩgetha hote kũnyitĩrĩra andũ arĩa angĩ manathinĩkanio ũrĩa thinĩkanĩtio nĩguo nĩguo rĩu mũhunjia agĩkire atĩ andũ arĩa megũgĩũkĩte nĩ matheci nĩ matheci irima rĩkĩenjwo mwana tũgĩthika mũthenya ũcio twakoma rĩ mũtumia rĩu tũgĩgĩthiĩ toro andũ rĩu nĩ mwacoka kwanyu rĩu nĩ twacoka rĩu nĩ wacokerio bamĩrĩ mũrĩ ona kĩeha kũ nĩ kĩ nyingĩ twakoma mũthenya ũcio wa hwainĩ ũcio rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ niĩ ngĩũka nyumĩte ũguo kuga nĩ kũringa atĩ nĩ kweheria maithori rĩ gacohi gacohi rĩu ndikĩrĩ mũhonoku ndakorire ningĩ mũtumia nĩ akuirwo no nĩ aciaria mũtumia ũngĩkĩgũrũka rĩu rĩu ndaiguire rĩu kũgũrũka hau no nĩ ũkũgũrũka yani ũhang'e maũndũ macio mothe ũcoke au niĩ ndaiguaga nĩ ũraigua nyingĩ nĩ mamũgĩrire maretereire na hĩndĩ ya mathiko matirarĩ ho matirarĩ ho na ora mwana aku ũrerirwo ũgĩre mwĩrĩ ĩhĩ no ndĩrenda kuga nĩ ngoma tiyo ti nĩ ngoma nĩ pattern iria cia gwĩcokera nĩguo Nĩgetha kĩhiko gĩakwa gĩthire o ũrĩa kĩa mami witũ gĩathirire. Agĩrwo ũtarĩ kuo nyingĩ. Ĩĩ, mũthenya ngĩũka hwainĩ kũringaringa rĩ, o ũrĩa ndakorire kamũrango. Ngai. Ningĩ noguo. Hĩ, gwĩtana ndiretĩkia kuburi. Hakiri ciakwa cianjĩrire aca. Andũ acio nĩ makũhĩtĩria na ihĩtĩria inene mũno mũno mũno. Rĩu ti nini. Ĩĩ, kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩu nĩ ũthiĩ ũgere ngero. Ũkũgera ngero ya mũthemba ũrĩkũ? Ĩgũthiĩ kwao. Okay. Ĩĩ, rĩu ndaiga rĩu ndakuire banga na theci. Tondũ hakiri ciakwa cianjĩrire na nĩ caitani, ambie kũnjĩria atĩ nĩ caitani. Andũ acio nĩ magũkua ũru mũno tondũ makua ciana iria ci muoyo magũtigĩra iria nguo. Koguo iria nguo nĩcio ciaku. Makua ciaku iria ci muoyo. Ngĩciria maũndũ merĩ, thiĩ nyumbũrie mwana ũcio. Ũmũtware kũ? Kwao. Rĩu ndaigaga. Ũmatwarĩre? Ĩĩ, ndaigaga rĩu niĩ ona ũyũ rĩ mũtigũtiga. Oh. Ĩĩ, ona ũyũ mũtigũtiga. Mũgũthiĩ nake. Mũgũthiĩ nake. Rĩu kĩrĩa ngwĩka rĩ, nĩkĩo ndathiĩte na theci. Oh. Tondũ hakiri ciakwa na ndakinyĩte hau kĩanda. Rĩu no ngoma. Rĩu caitani enda njĩke kĩũndũ gĩgũtũma kĩhiko gĩakwa gĩthire. Caitani enda ndehe thĩna ũndũ ngũmeneka ũndũ kĩhiko kĩu gĩakwa gĩtagacoka. Nĩguo. Niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire rĩu oya banga. Na theci. Na theci. Na ũcoke ũthiĩ ũgerere mba. Mba. Ĩĩ, ũthiĩ ũgũre tũcohi. Wambe ũgũre ĩtatũ ĩna. Ĩĩ, ndagũrire tũmakari twetagwo njĩmbĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ngĩthiĩ ngĩgũra. Tĩ njĩmbĩrĩ. Twetagwo njĩmbĩrĩ. Ngĩoya tũnjĩmbĩrĩ tũu. Ĩĩ. Ĩĩ, na soda, ngĩthiĩ ngĩtũiga hau rĩu. Simon kũrumana. Kũu rĩu wathiĩ kũrumana? Ĩĩ, kwa mũtumia. Oh, rĩu wathiĩ nginya kwao na tũcohi? Ĩĩ, rĩu ndathiĩ na tũcohi, ndatũiga hau na tũthiĩ na mbagiti. Rĩu ndĩraiga uma, uma, uma. Na nĩ ũtukũ? Nĩ ũtukũ. Rĩu nĩ ũrera ume? Baba mũtumia. Rĩu tondũ nĩo mandunyĩte mũtumia. Ngai. Rĩu ndĩrenda wone ngoma. Tondũ rĩu caitani arenda kĩhiko gĩakwa. Gĩthire o ũrĩa gĩthire. Ngĩmũruma, ngĩmũruma. Rĩu ũramwĩra ume eke atĩa? Ndĩmũtemenge. Ũmũrage? Ĩĩ, na njugaga ona nĩ mwathani, kaba ũguo ataumire. Nĩ wakinya mũico. Simon nĩ wakinya mũico. Atĩrĩrĩ, o we ũraria haha. Ĩĩ, ũkaigua Simon. Na nĩ ũtukũ. Na nĩ ũtukũ. Wĩna gathigara harĩa. Ndĩna tũingĩ ngũrĩte na mbagiti ngaiga tarĩ kĩrĩa. Ithuĩ to caitani. Na tũcohi twaku harĩa. Ĩĩ, ndĩrarumana. Rĩu ũramũruma irumi ta irĩkũ? Ĩĩ, njũru itingĩgweteka ona caitani ndaciũĩ. Rĩu itingiuma thĩinĩ wakwa nĩ ciathirire. Ngĩrumana, rĩu ndĩrenda wane ũhoro wa ngoma. Na nĩ ũtukũ. Na nĩ ũtukũ. Ehe, mũtumia rĩu e kũu. E kũu. Ehe. Ah, ngĩbunja ndirica. Kwao. Ĩĩ. Ah. We onawe nĩ wathiĩ mũno rĩu. No no ũrakare by the way. No ũrakare. Rĩu ũramba kwĩrora atĩ situation ĩrĩa ũrarĩ, mbeca ũrahũthithia, maũndũ marĩa ũkĩte ũkona ndũrĩ na kĩndũ we ũtangĩka. Rĩu ũrenda kũingĩrĩra ndirica-inĩ? Ndĩrenda to gũcogotha. Ũmũume. Ĩhĩ. Ũmũume rĩu. Wĩna banga. Ndĩna banga na theci. Rĩu caitani nĩ mũhote. Na caitani ũguo nĩguo ekaga. Tondũ ndĩreka kĩũndũ kĩu na gwakĩroka gũkĩa rĩ, ndambĩrĩirie kũ realize nĩ ndahĩtirie mũno kũndũ kũrĩa. Tondũ ũkũrumana ũtukũ mũgima? Hĩ, ona ndokagĩrio nĩ ciana ciakwa igĩthiĩ thukuru. Ũrumanire wakoma hau? Nduge ndakoma. Ngai. Numanire ndakoma, niĩ ndakoma hau. Nĩ njohi. Nĩ njohi. Nĩ caite. Ndĩrenda kuga nĩ njohi, ndĩrenda kuga nĩ ngoma. Tondũ ngoma ĩrenda kĩhiko gĩakwa o ũrĩa gĩathirire kĩa mami. Ona kĩo gĩakwa gĩthire ũguo. Na reke Simon ndigũthiĩ na mbere nĩ tũrĩũka gũthiĩ na haha mbere rĩ. Niĩ Simon kĩhiko gĩakwa gĩacokirio nĩ kũhonoka. Haiya, tondũ no mũgũcokanwo. Hĩ, nowe twĩ nake. Ngai. Twathi. Hau rĩu ũthoni ũcio wakĩrĩ mũkuũ. Warĩ mũkuũ. Na niĩ ona gũtirĩ handũ ndeciragia atĩ nginya kana ũthoni ũcio nĩ ũgacoka. Tondũ gwaroka gũkĩa nĩ ndanyitithirio. Aya. No, nĩ nĩ baba wa mũtumia. Na ndarĩ kĩhoto nyitithio, ndarĩ ũguo andũ a gwitũ nĩ manjũĩ, nĩ moĩ. Ona mũtumia wakwa nĩ ũĩ ũhoro wa ma. Na nĩ ngũrehe mũtumia wakwa haha. Ĩĩ, no nyende ũkĩahe rũgano rũu. Simon nĩ ngũka kũrehe mũtumia wakwa, agakũhe maũndũ maya. Ũkĩnyitithio rĩu watwarwo kũ? Ngĩnyitithio, ngĩthiĩ, ngĩtwarwo cera ya gwitũ, ngĩtwarwo ũguo tũgĩkĩaria, mũtumia akĩoya guoko, nĩ kaũndũ karitũ nĩ arĩũka kuga haha. Akiuga nĩ ũrabunjire mbica. Kau nĩ ngwenda ũkĩatarĩrie. Rĩu rĩ, niĩ rita rĩa ndahonoka rĩ, rĩu gĩtibo kĩu nĩkĩo ndacokire ngĩhonoka. Na ndahonoka rĩ, nĩ ndendire Ngai na njĩra nene mũno. Nĩ ndacokire kwa thoni yakwa. Ngĩthiĩ ngĩmera rĩu, niĩ nĩ ngwenda mũndekere. Tondũ rĩu niĩ nĩ njenjetie, na mũndũ ũrĩa ũrekaga maũndũ macio rĩ, nĩ akuire. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra Kristo, tũtuĩkaga kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Mohoro ũcio warumanire rĩ, mohoro ũcio ũrekaga maũndũ macio rĩ, nĩ akuire. Na to hingo nĩ ndirikanaga twathire, niĩ ndieciragia atĩ ndiahonokire atĩ Simon Kĩhiko gĩakwa nĩgetha ndieciragia ona anyway ngĩhonoka rĩ, ndeciragia nĩ kũhikania ngahikania rĩngĩ, tondũ kũringana na ũrĩa ndekĩte maũndũ ma mũthemba ta ũcio rĩ, ndieciragia kĩhiko kĩu no gĩcoke rĩngĩ. No Ngai akĩnjiguĩra tha, ndathiĩ kũrĩa rĩ, ngĩtĩkĩrĩka, ngĩmera niĩ ndĩ mwana wanyu, njoherai, na magĩkĩnjohera. Nĩguo. Na ũmũthĩ ũguo rĩ, tũkĩrĩ na mũtumia ũcio na ciana icio, na ndarĩ acoka kũu rĩngĩ. Nĩguo. Atĩ nĩ twahĩtania, tondũ Ngai nĩ ahotire kũnjenjia. Na nĩkĩo ndenda twarie maũndũ maya mothata, tondũ Saimo kwĩ bamĩrĩ nginya itũraga na ũthata wa kĩhiko. Nĩ kũrĩ na ũndũ makoragwo magĩthiĩ thĩinĩ wa kĩhiko, ũgakora gũkũ gũtikagwo, gũkũ gũtikanagio, andũ aya matitheremaga, atumia matikaraga, andũ aya matikaraga, andũ aya nĩ mahikanagia no mũtumia nina mĩaka 5 agathiĩ. Nĩguo. Andũ aya nĩ mahikanagia na mũtumia nina mĩaka 10, yani he ka limitation karĩa gakoragwo kuo. Kaundu tũtũraga twĩcokagĩra. Ta rĩu nĩngwenda kwaria kaundu kahaha, kamũndũ kaundu ka rĩrĩ, ona ihiko cia kũndũ gwetagwo kwa Ibrahimu rĩ, ciarĩ na thĩna. Ciarĩ na ũthata. Nĩguo. Ibrahimu ahikie Sara rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩ, rĩa kĩambĩrĩria Genesis 11 thata rĩ, Sara arĩ thata. Nake Rebeka rĩ, agĩtuĩka thata, tondũ nginya gwĩ kũndũ gũkoragwo na ũthata. Saimo, ndikana mwĩrori witũ nĩũrenda kũnjigua haha, na nĩ ũkwaria ta ũrĩa ndĩrenda kuga. Kwĩ kũndũ kwĩ kaũthata gũkoragwo kuo thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Kũndũ ta irumi ta icio rĩ, nĩ irehaga ũthata. Kwĩ irumi, kwĩ ihiko ikoragwo na ũthata. Ona wakora kũndũ kũu ihiko itiwakaga. Ona Saimo gũkĩrĩ nginya bamĩrĩ tũrarĩria haha, bamĩrĩ ũyũ yũĩkaine na kĩũndũ fulani. Nĩ nĩ ĩrũaga mũno. Nĩ andũ mendete mbara. Acio nĩ andũ a mbara. Ona gwitũ gĩcagi-inĩ kwarĩ bamĩrĩ ndũngĩamacogothire, mokaga marĩ othe kuma karĩa kanini nginya karĩa kanene. Gwĩ bamĩrĩ ingĩ ciũĩkaine nĩ ya ũmaraya. Bas, ingĩ nĩ ya njohi. Ingĩ nĩ ya njohi. Gwĩ bamĩrĩ ciũĩkaine na kũhikia atumia aingĩ. Bas, ingĩ yũĩkaine na kũhikia atumia mena ciana kuma 5 gũthiĩ na igũrũ. Ona gwitũ nĩ kũrĩ ũmwe. Ndirikana karũgano ũraheaga atĩ kwanyu nĩ kũrĩ mũthũngũ. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ bamĩrĩ ta icio. Na Saimo rĩ, ona ũngĩhonoka, angĩkorwo kwanyu kwĩna pattern ya mũthemba ta ũyũ, ũtarĩ warũa na pattern ĩno, ũtarĩ wa mĩtharia, ũgũkora onawe rĩ, nĩ yakũhinyĩrĩria. Na yaga gũkũhinyĩrĩria rĩ, ũgũkora atĩrĩ pattern ĩyo rĩ, ĩkahinyĩrĩria nginya ciana ciaku. Na ndĩngĩaga gũkũhinyĩrĩria, ĩgũkũhinyĩrĩria na ĩhinyĩrĩrie ciana ciaku. Ta rĩu ona ũmũthĩ gũkĩrĩ andũ mahonokete haha, na nĩ ahonoku. No Saimo rĩ, ũkoraga ihiko ciakwa ona nĩ ahonoku rĩ, itirutaga wĩra. Nĩguo. Ũkoraga nginya mawĩra makwa rĩ, Saimo gũkĩrĩ nginya tĩri. Nĩ tũroka kwaria maũndũ haha, tondũ ndĩigire haha. Nginya kũndũ nginya marĩithagia ng'ombe igĩkuaga. Nĩguo. Tondũ kũĩkaine mahiũ ũguo. Matingĩtĩkĩra. Ona gũkĩrĩ andũ Saimo atĩ mangĩona wĩra mwega nĩ ũrĩa wonete Shamba Boy. Oye. Ĩni. Na ũgakorwo na guka wao noguo arutaga. Atĩ kana guka wao ategaga huko. Ategaga huko. Nawe woka, Baba onake acinagĩrĩra iraĩ. Nĩ chomerea. Nawe woka. Ũyũ nake rĩu nĩ wambĩrĩrie kuoya Rĩu chomerea. atekaga mathabu ũmũthĩ ingĩtega huko 10 icio nĩ 500 tondũ huko nĩ 50. Mũndũ ũcio rĩu nĩwona mathabu marĩa areka. Iĩ? Na rĩu Saimo rĩ, ũngĩaga gwĩtigithũkania na roho ũyũ, ũgũkora ciana ciaku no igatega huko. Ta thiĩ ũkarora. Ona ndũkoraga atĩrĩrĩ, Pastor Sam, na tũrikire kaũndũ-inĩ gaka, tondũ he maũndũ andũ monaga tarĩ ma kawaida. Atĩ nĩ ũkoraga he kanda, we ũngĩbatara gũtũma mũndũ nĩyo ũhũragĩra thimũ. Wĩkũ? Ũkamĩhe 200. Ũcio nĩ ũkombo mũru mũno. No ngĩtuĩrie mũno, kwao, ona ithe. Nĩguo, ũguo noguo atũmĩkaga o ũguo. Ũguo nĩguo atũmĩkaga. Na hau nĩho niĩ ndokire kũrora thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩguo. Ngĩona atĩrĩrĩ, ngĩona na muonere ũngĩ. Ngĩona gwitũ Saimo rĩ, nĩ kũrĩ ũthata. Nĩguo. Andũ a gwitũ matithomaga. Wa kerĩ, andũ a gwitũ matitheremaga. Thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ. Na nĩ njugaga ũguo, guka witũ arutaga wĩra wa kware, wa mahiga. Nĩguo. Ciana ciake cikĩruta wĩra wa mahiga. Na nĩ maranjigua me haha. No gũtirĩ nginya mũndũ wakire ona kĩũmba kĩa ngui na mahiga. Nginya ngui. Nginya kĩũmba kĩa ngui. Na rĩu mararuta wĩra na kĩ? Na mahiga. Ngai. No mo mahiga mau rĩ, marenderia andũ. No mo mahiga mau rĩ, matirawaki kwao. Ma. Ũrakora kwao nĩ nyũmba cia nyeki. Oye. Na mũrutaga wĩra kware. Na mũrutaga wĩra kware. Atĩa? Ngai ma nĩ ũru. Ũciretwo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Saimo ũngĩaga kwarĩria bamĩrĩ ĩyo, ũngĩaga kũmenya ũthata ũcio, na wagere kũrũa naguo, ũthata ũcio ũgũkorwo nawe nĩ ũgũkũhinyĩrĩria. Na nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ Saimo, maũndũ marĩa ithuĩ ũmũthĩ ũguo rĩ, twĩkaga rĩ, nĩ mũthingi tũigagĩra ciana citũ. Andũ arĩa maratwĩrorera haha me America, Ciana ciaku itikagiginyana gũthiĩ US. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩ wahingũrire mũrango Tondũ ũcio. nĩ wahingũrire mũrango ũcio. Nĩ wamburĩkire gĩthaka kĩu. Nĩguo. Andũ arĩa mũratwĩrorera haha mũgũrĩte mĩgũnda. Ciana cianyu itikagiginyana kũgũra mũgũnda. Nĩguo. No ũmũthĩ ũguo Saimo, uma na kũu na ndũrĩ wagũra nginya mũgũnda. Na Nĩguo. nĩtũroka kwaria haha ũhoro wa fast fruit. Okay. Tondũ kĩndũ gĩothe wĩkaga rĩ nĩ fast fruit. Ta rĩu angĩkorwo ngari kwanyu gũtirĩ kwagĩa ngari. Nĩguo. Saimo ũmenye ĩyo rĩu we nĩ fast fruit. Ĩĩ nĩguo. Kwanyu. Na okorwo he kĩndũ caitani arũaga nakĩo nĩ fast fruit. Kĩrĩa weka kwĩ wa mbere. Nĩguo. Saimo ũmũthĩ gũkĩra andũ nginya makaga nyũmba cia mahiga akaga kua. Ĩĩ nĩ ma. Very true. Ĩĩ. Aka nyũmba njega. O hĩndĩ ĩno yarĩka. Hĩndĩ ĩno yarĩka. Ndagũikara. Ĩĩ agakua. Nĩguo. Ona kwĩ mũndũ ndĩronete ũgũrĩte ngari ĩna ero. Ĩna ero. Ĩ njerũ ĩna ero ĩkamũraga. Kaye. Tondũ kwĩ mĩthingi, kwĩ ndaimono, kwĩ maroho mothata. Ma Saimo kĩũnũhu. matũraga maigaga atĩrĩrĩ, mwĩroreri witũ ndũgakĩra harĩa. Na wakĩra magakũria. Na wakĩra harĩa. Wakĩra hau wĩtaũwe. Wakĩra hau wĩtwo magakuma thutha. Nĩguo. Makageria gũkũcokia kũrĩ ũthata-inĩ ũrĩa wĩ waku. Makageria gũkũnyitithania na maũndũ ma kwanyu. Nĩguo. Tondũ okorwo he kĩndũ, ona ũmũthĩ caitani ndetĩkagia. Saimo nĩ twokire Nairobi. Saimo caitani ndetĩkagia. Ũmũthĩ ũguo no tũhunjie. Nĩguo. Niĩ tani gwitũ gũtirĩ mũndũ wahunjia. Ĩĩ. Ona itũra ritũ. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũrahunjia. Rĩu maroho ma kũrĩa gwitũ rĩ, mothata marĩa managirĩrĩria andũ arĩa angĩ rĩ, Saimo angĩkorwo ti kũrũgama ngũrũgama wega mũno, ũgũkora maroho macio rĩ, nĩ mekũgeria kũrũa na niĩ mũno. Itangĩrũgama na ndũe mbara icio, Saimo ũgũkora maroho macio nĩ makũhinyĩrĩria. Na Nĩguo. nĩkĩo tũkire kũhingũra andũ maitho haha, tũmwĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga rĩ, nĩ kũrĩ maroho mothata. Nĩguo. Nĩ kũrĩ maroho, Saimo, nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa irumi. Nĩguo. Ta thiĩ ũkarora nginya andũ arĩa mendagia mĩgũnda yao. Ĩĩ. Makĩendia mũgũnda wa Ĩĩ, kũheo. mũgũnda kwanza ndũrĩ itherũ. Ũkendia mũgũnda wa kũheo, rĩngĩ wahetwo mũgũnda ũcio nĩ baba wanyu. Arĩa mahekĩhetwo, arĩa Kana- niĩ Ĩĩ, ndihetwo, nĩguo. Ĩĩ. ndihetwo. Ĩĩ, niĩ ndihetwo, niĩ no nĩhetwo thĩ yothe nĩ Ngai. Nĩguo. Ĩĩ, niĩ ndaumirwo. Rĩu rĩ. Na nĩ wega. Nĩguo. Na nĩ wega. Rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahetwo mĩgũnda rĩ, kana andũ arĩa mene, ũngĩheo mũgũnda ũcoke wendie rĩ, mũgũnda ũcio kumanagia na hau rĩ, ũiguaga kĩnyiria kana tamaa ya kwendia mĩgũnda ũcio, tondũ kumanagia na hau tĩri ũcio ndwendagio, na kumanagia na hau ũgatũngwo nĩ maũndũ mangĩ, Moru. ũgatũngwo nĩ moritũ, ũgakorwo nĩ thĩna, mbeca icio igathira. Ona ndwĩkaga nacio ũndũ. Itingĩgũteithia. Ĩĩ ndakwĩra. Itingĩgũteithia. Na ndĩ na mũthuri njũĩ wekire ũguo. Na akeragwo ndũtige kwendia mũgũnda ũcio. Ĩno yanyuaga ciothe. Ciothe. Ciothe, ciothe, ciothe. Rĩu ngwĩciria kanyamũ karĩa atigĩtie no harĩa ikaraga. Rĩu Saimo rĩ, tũroka kwarĩria maũndũ maya, Nĩguo. nĩgetha wĩmenye nĩ ũthata ũrĩkũ ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo. Saimo kwĩ bamĩrĩ ciagagĩrwo nĩ biacara. Ĩĩ nĩguo. Atĩ Biũ. bamĩrĩ ĩno yũĩkaine na biacara. Atĩ ũcio ambĩrĩria kaũndũ ũguo. Ĩĩ. Ĩyo bamĩrĩ yanyu yambĩrĩria kaũndũ nĩ ũguo. Ona gũkĩrĩ bamĩrĩ Saimo ya mĩkawa. Ĩĩ. By the way nĩguo. Yũĩkaine na mĩkawa, guka waigĩte mũkawa. Na nĩ makoragwo me very successful. Mũno. No no ũngĩmenya, nĩ tũroka kwaria maũndũ maya, ngwĩre ũrĩa ũngĩhota kwĩmenya. Nĩguo. Ũngĩhota kũmenya ũguo, tondũ rĩu wakora rĩrĩ, Ũmenye- thĩinĩ wa mĩthingi wa kwanyu nĩ kwĩna mũthingi mũige. Na wamenya raini yaku. Nĩ wamenya raini yaku. Rĩu ũrĩkoraga kumanagia na hau, ũngĩhota kũmĩgerera wega rĩ, Nĩguo. na ũgwe mbara ciayo rĩ, ũgũkora kumanagia na hau nĩ wahota gwĩka atĩa? Nĩguo. Kũmĩtoria. Na tũkire kwaria maũndũ maya nĩgetha tũkũhingũre maitho. Nĩguo. Tũkũrie atĩrĩ, nĩ ũthata ũrĩkũ ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Nĩguo, nĩguo. Wĩ mũhonoku na no umagwo thutha nĩ ũthata. Na nĩ tũkũria maũndũ maya ũrĩa ũngĩka Saimo nĩgetha ũhote gwĩtigithũkania na ũthata ũyũ. Nĩguo. Tondũ nĩ njugaga haha, ithuothe nĩ tũgathiĩ matu-inĩ twahonoka. No twĩndĩ tũgakinya matu-inĩ ũguo, twakinya matu-inĩ rĩ, Saimo andũ aingĩ mũmake mũno. Ũkore ngari ĩrĩa yarĩ yaku, ndege ĩrĩa yarĩ yaku. Ndege? Ĩĩ. Au. Mũgũnda ũrĩa warĩ waku. Ngwĩciria hau nĩho andũ makeraga Ngai ta ũrĩa gĩtonga kĩeraga atĩ ndũkotangire kanyambe njoke. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkerwo aca, warĩ na ihinda. Nĩguo. Rĩu ũkonaga tondũ nĩ waremirwo nĩ kũrũa mbara ciaku rĩ, indo icio rĩ, ndwacinyitĩire. Nĩguo. Ũngĩmenya mũrori wa witũ atĩ kwanyu nĩ kũrĩ roho ũyũ wa ihiko, ambĩrĩrie kũhoera ciana ciaku. Nĩguo. Na ũcitigithũkanie na roho ũyũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha kumanagia na hau rĩ, wambĩrĩrie kũmatangathĩra atĩ ihiko ciao rĩ, cio cienyewe nĩ ikũrũma. Ĩĩ nĩguo. Tondũ na nĩ njugire haha Saimo, na nĩ njugaga haha, maita maingĩ ũkoraga bamĩrĩ iria ci mother, toguo rĩu niĩ, tondũ mami nĩ ateirwo. Nĩguo. Saimo itangĩrũgama wega na mahoya, na ndũe mbara cia kĩhiko gĩakwa, Nĩguo. kĩhiko gĩakwa no gĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno Okay. kũrũgama. Ĩĩ, Kana nĩguo. ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ihiko cia ciana iria ciarĩtwo nĩ single mother, Angĩkorwo kwanyu mamu wanyu kĩhiko gĩake nĩ kĩambũrĩkire, we gĩaku nĩgetha kĩrũgame ũrabatara Ngai mũnene mũno, ũrabatara gũthũkangio thata ũcio, ũrabatara kũrũa na maroho macio, waga kũrũa namo ona ciana ciaku ikahĩtũkĩra maũndũ maya. Sasa thomera haha tu. Sawa. Thomera haha tu. Kĩambĩrĩria 11 thate. Kĩambĩrĩria 11 thate. Kĩambĩrĩria 11 thate. Kĩndĩmĩrore haha. 11 thate. Ĩkuga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ Sarai aarĩ thata ndarĩ na ciana. Sarai aarĩ thata ndarĩ na ciana. Nake Tara akĩoya mũrũ wa mũriũ wake. Tigana hau. Genesis 25:21. Genesis 25:21. 25 21. 25 21. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Isaka mũrũ wa Ibrahimu. Ibrahimu nĩwe waciarire Isaka, nake Isaka aarĩ na mĩaka 40 rĩrĩa ahikirie Rebeka mwarĩ wa Bethueli ũrĩa Mũsuriata wa Padani Aramu, na aarĩ mwarĩ wa nyina na Labani ũrĩa Mũsuriata. Isaka agĩthaitha Jehova nĩ ũndũ wa mũtumia wake tondũ aarĩ thata. Okay. Nĩ family mothiĩ Genesis 29:31. Genesis 29:31. 29:31. 31. Rĩrĩa Jehova onire atĩ Lea ndendetwo rĩ, akĩhingũra nda yake. No Rakeli aarĩ thata. Tarora wone. Family ĩno ya ithe witũ Ibrahimu rĩ, yothe yarĩ na gathĩna gaka kamwe. Nĩguo. Gothata. Na nĩyo family ĩrĩa tugaga ya wĩtĩkio. Na nĩguo gwakinya mũndũ wĩtagwo Jakubu rĩ, akĩmenya gũkũ gwitũ rĩ nĩ kũrĩ kaũndũ, gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ gathĩna, agĩthaitha Ngai, nake Ngai rĩ akĩmwehereria ũthata ũcio warĩ thĩinĩ wa Lea. Na ndĩraria thĩinĩ wa family-inĩ, Simon, nĩ kũrĩ family ya ũthata matũraga na tũnyũmba karĩa gakĩtwo nĩ agukawe, atĩ family ĩyo gwaka yani kanyũmba kau ũtũraga yani kau ndũkauma ndukauma no atigĩirwo kanyũmba kau atĩ anga baba witũ nĩ arĩ na gaburoti handũ hana hau nĩho ngwaka. Ũgakoraga ta rĩu he kaũndũ kangĩ na ndiũĩ kana nĩwe twarĩtie nawe haha, ndiũĩ kana nĩ wathiĩ mũciĩ ũgakora nginya kahingo karĩa karũgagĩrwo nĩ aguka wao kaigana ona ngari ndĩngĩingĩra, mũndũ ũcio ndarĩ kĩonekie nakĩo. Yani nĩ ndanyita tũmaũndũ tũu mũno, nĩkĩo ndĩratũma njuge haha. Ũgakora atĩ family nĩ kaũthata. Ndakwĩra ona wĩna mbeca, ona kwĩ andũ maratwĩrorera haha mena mbeca nyingĩ mũno, no maumithĩtio kĩũndũ gĩkĩ gĩa gwaka, ti mbeca ngĩaga gĩa gwaka, no tondũ kwao nĩ kũrĩ ũthata rĩ, andũ akwa matiakaga rĩ, aigaga ndingĩaka gĩcagi. Ona tiga gĩcagi, ũkĩrĩ wakora mũndũ wĩna mbeca na akomboraga nyũmba ya 200,000. Nĩ ũyũ tũrenda kuga nĩ ũthata ũyũ. Nĩguo. Tondũ gwĩ kĩndũ kĩrarũa nake, no Simon arona atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kawaida mũtũrĩre ũcio ndĩraikara rĩ, ũguo nĩguo nĩ wega. Tigakora mũndũ ena mbia na ndangĩkĩra thuti. Ona kwĩ wa gwitũ wana mbia no kanyatha na kĩratũ ndangĩkĩra. Nĩguo tũrenda ũyũ ũthata. Ũcoke ũkuo ũtige mbia icio ciana ciaku cithũkangie na mĩeri ĩrĩ. Thio nawe na kũu na mĩgũnda ĩyo ũtũre wĩigĩte mĩgũnda ĩno ndingĩendia, ũyũ nĩ ũtonga wakwa, nĩwona wakua. Ta rĩu he karũgano ndĩraheagwo nĩ mũndũ, he mũthuri ũrakuire kĩmwana gĩake within 2 years mĩgũnda ĩrĩa yothe arĩ nayo na kĩrendagia hathara, kĩratindaga na ngenge imwana ta 20 cia gũkĩrĩa eri security. Ũrona ũcio nĩ ũthata ona guo. Simon, ona kwĩ ũthata ũngĩ wa hakiri. Nĩguo. Wa meciria. Nĩguo. Imũndũ itũraga na gũkũ mburoti. Gĩtirĩ ũndũ kĩendaga. Kiumaga hau nja guo ta riũa ta njagathi. Gĩgathiũrũrũka gĩgathiũrũrũka. Gĩgacoka kĩmũndũ kĩu rĩ nĩ kĩana gĩthuri. Gĩtarĩ hakiri. Kĩna hakiri. Gĩtirĩ gĩtirĩ ũkĩgathĩrĩria. Ona ũkĩrĩ wakora rĩrĩ Pastor Sam, mũndũ nĩ ũrona mũndũ wandĩkagwo wĩra akarega. Ndĩna ta atano mena digiri. Ndakwĩra. No ndĩrĩ ndendaga. Andĩkagwo wĩra no arutaga mĩeri ĩrĩ akarega. Ndarenda wĩra ũcio. Nĩ ũthata. Wa hakiri itireciria nĩ nyite. Ima. Atĩ kĩmũndũ kĩrĩ tareke ngwĩre haha. Na nawe ũranjigua haha ndĩrenda rĩu nĩgetha ngũhingũre maitho nonoge. Atĩ meciria marĩa mũndũ ũcio angĩciria rĩ, nĩ ũrĩa angĩona ciringi 50 atinde thimũ-inĩ agũre bundles. Agũre bundles kana okorwo ti ũguo rĩ, atinde akĩruma andũ social media. Atinde by the way. Atinde akĩbeti. Nĩguo. Atĩ ena 10 atĩ respect arĩa milioni. Nĩguo. Ũũ nĩguo tũreta ũthata. Wa caitani. Wa hakiri. Mũndũ ndeciragia kana nginya no ahikanie. Caimo kwĩna mũndũ wa gwitũ wĩitĩte. Okay. Ararĩirwo atĩ ndiũĩ kana etwo atĩ gatege, niĩ ndaigua nĩ kũu nĩcio thingi. Oh, nĩ ndakona. Ararĩirwo atĩ 200,000. Nĩ gatege. Atĩ nĩ gatege, atĩ Kabiĩta kana nĩ karĩkũ? Areita. Areita. Ona ndiũĩ kana nĩ mũthike. Oye. Atĩ nĩ arĩo. Nĩguo twenda nĩ ũthata. Nĩ kũrĩ andũ angĩ Pastor Sam. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ, na ndiũĩ kana nĩ ngugĩte haha ũguo rĩ. Kabira karĩingĩrire ekĩmwana atarĩ ahikania. Nginya ũmũthĩ ũyũ no kwarutaga. Na mũthuri ũcio ũrakora ena mĩaka ta 50. Ũcio ti ũthata. Nĩ ũthata. Ndarĩ ũndũ ũngĩ eciragia. Eciragia gũikara hau. Akona ndauma haha, ndathiĩ kũiga biacara yakwa ndingĩhota, ndĩngĩ succeed. Ũcio nĩ ũthata. Nĩ ũthata. Na mũndũ ta ũcio angĩaga kwĩmenya rĩ, Nĩguo. Caimo gũkora kĩũndũ kĩu kĩamũhinyĩrĩria, agoka kũ-realize rĩrĩa agakorwo e mũkũrũ mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbere meciria make nĩ manyitirwo, na we mwenyewe arona nĩ kawaida. Nĩguo. Rĩrĩa agakorwo e mũkũrũ mũno nĩguo agoka kũ-realize, na nĩ ma he maũndũ Nĩguo. marũaga hamwe na niĩ. Ĩĩ nĩ ma. He maũndũ ingĩekire hingo ĩyo. Ĩĩ, ndakwĩra. Tondũ ũthata rĩ, nĩ kĩndũ kĩu gĩa kwaga hinya wa gũtũma ũciare. Yes. Nĩkĩo Ngai akĩũmba mũndũ rĩ, Ĩĩ. thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 2 rĩ, amwĩrire thiĩ ũciare. Nĩguo. Tondũ okorwo he kĩndũ Ngai akenagĩra, nĩ baida. Nĩguo. Okorwo he kĩndũ Ngai akenagio nĩkĩo, Nĩ baida. Rĩrĩa arona andũ maratherema, Nĩguo. rĩrĩa arona andũ aya nĩ maraka, Caimo nginya gwĩtũra ũngĩikara, rĩrĩ no thata. Nĩguo. Tau he gatũra Rĩtithiaga na mbere. Rĩtithiaga na mbere. Nĩguo. Kwanja ta itũra rĩkũgĩa twarogi. Ĩwe, rĩkorwo rĩ kwanza thĩna. Ye. Tau he rĩa gwitũ rĩ, rĩngĩ njũĩ rĩa area rĩa gwitũ ĩ, nĩ irabu theri. Nginya kanitha, kanitha cia hau itikũraga. Rĩna kanitha nyingĩ, no kanitha yambagio ĩgathira, ĩgambia ĩgathira. Ona ndũthiaga taũni ingĩ ũgakora o nyũmba iria ciakĩtwo nĩ arĩa metagwo missionary, no cio cirĩ o kuo nginya thaa ici. Na nĩ taũni nene. What is that? Nĩ ũthata. No ũngĩhota kũmenya, Caimo, ũngĩingĩra thĩinĩ wa itũũra rĩ, Nĩguo. ta rĩu rĩ, ũkorwo ũteiguĩte rĩ, ũgũkorwo nawe. Na gũtirĩ kĩndũ kauma nakĩo kũu. Ndũrĩ kĩndũ kauma nakĩo kũu. Ona nawe ũgatiga indo ciaku kũu. Nĩguo. Ũkauma magũrũ matheri. Wambĩrĩrie kũruma andũ, no kũrĩa wathire, Nĩguo. ũtakwagĩrĩire. Na nĩgetha wĩte kiugo ndĩigua ũguo rĩ, andũ a itũũra rĩa Jericho rĩ, Nĩguo. marorire magĩta Elisha, makĩmwĩra mwathi witũ, ta rora, Nĩguo. kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno, ona nĩ kũnoru mũno, no maĩ ma gũkũ nĩ mahunithagia. Nĩguo. Tondũ gwĩ kũndũ, gwĩ matũũra makoragwo na ũthata. Na nĩkĩo ngwĩciria nginya Ngai eraga Ibrahim, Ibrahim we, thama, Nĩguo. tigana na Loti, kũndũ kũu nĩ ndũngĩteithĩkĩra. Nĩ ma. Caimo, na gwĩ kũndũ ũngĩikara, ũrege gũtherema, gwĩ itũũra. Ũrauga kũndũ gũikara kana nginya kwĩ nyũmba ũngĩikara ũrĩo nĩ thĩna? Ona he ngĩ ndaikaraga niĩ ngũngũni. Hĩ, ũragĩikara nyũmba, niĩ ngĩikarĩte mburoti ngaremwo nĩ gũthama. Ngaremwo, nona harĩa ndatuĩra gũthama, ndauga nĩ ngũthama. Ndebanga wega, ngaga mbia cia rent. Na nginya mweri ũngĩ ndikuona. Ngaga mbia cia rent mĩeri ta ĩyo, na ndikũingatwo. Ngacoka rĩu ngaciona ci ciothe. Na hĩndĩ ĩyo nyũmba ndarĩhaga kĩndũ 10,000. 30,000 gũciona. Wĩhinyanĩrĩirie. Rĩu waciona ũkarigwo nĩ gũthama ĩ kana nĩ kwamba kũrĩha. Kana nĩ mathirĩ ũkũrĩha. Ndakwĩra ndang'ang'anire mburoti-inĩ ĩyo. Ngeretie gũthama ũrĩa wanageria biũ ũkaremwo. Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ maũndũ maku marathiĩ wega. Ũrona o cia kũrĩa. Ĩĩ. Ona nyũmba kũrĩha nĩ kũgiginyana. Biũ. Ona nĩ njugaga ũguo haha Caimo. Niĩ ta reke ngwĩre kapate nĩ ũrĩa gecokagĩra nĩkĩo tũrarora tũrore ũthata. Nĩguo. Mami witũ aingatwo rĩ, ateo rĩ, andĩkirwo wĩra wakwa mũndũ mũciĩ. Aya marĩmagia ciĩ barũa. Na niĩ rĩ, ndatiga cukuru rĩ, ndandĩkirwo shamba boy. Oye. No maũndũ marecokera. Ndona kaũndũ karĩa gecokera. O kaũthata karĩa ga gwitũ. O kaũthata karĩa. Nĩguo. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa meragwo, thiĩ ũkandue mahuti na hau ngũrĩhe kĩbaũ. Nĩguo. Thiĩ ũkanĩmĩre na hau ngũrĩhe 10. Ona ndũngĩrĩha ũrĩa kũrĩhagwo. Nĩguo. Tondũ kwanyu nĩ kũĩkaine gwĩ ũthata. Ĩĩ, nĩguo. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ ũratwĩrorera haha. Niĩ ndĩrenda gũka kũhingũra maitho. Nĩkĩ kĩu wonaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Nĩho ũgeragia ũkaigua thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mahaha ndikinyaga, mahaha ndithiaga na mbere. Ũyũ nĩ roho wa ũthata. Na no nginya wambe ũrũe naguo. Na ũkũhe kĩndũ Ngai athũire rĩ, Caimo nĩ ũthata. Nĩguo. Ngai nĩ athũire ũthata mũno. Ngai endaga andũ mathereme. Ta thomera thĩinĩ wa Exodus. Exodus. Exodus 23:26. Ona hakĩrĩ kaũthata kangĩ rĩu gekuo ũgakora rĩngĩ arũme angĩ matiraruta wĩra maretha atumia arĩa mena mbia. Ĩĩ, no, na tũgũ-, ĩĩ ni. Rĩu we wĩra wake nĩ gũtinda. Nĩ gũtinda hau. Ĩĩ. Na he ũmwe mũrata wakwa. Ĩĩ? He mũrata wakwa njũĩ. No ndĩraria nake. Ona niĩ he nake njũĩ ndĩramuona na ngari ndungu ndungu. Rĩu ndĩrarigagwo rĩu rĩrĩa ũkaingatwo ũĩ. Ũgathiĩ atĩa mwana witũ? Nĩnjĩrĩte kuona mũndũ ũingatĩtwo mũkũrũ. Ta njĩra atĩ ũrathiĩ na ngari ndungu ndungu na ti ciaku Ngai. Ũcoke o rĩrĩ waikara wega na hĩndĩ ĩyo nĩ wathamio watwarwo kũndũ ta Runda. Na ũraumire na gũkũ Gĩthũrai. Rĩu ũĩ gũkũ ũretĩĩra andũ ũretĩĩra andũ ũretĩĩra andũ. Ũcoke mũhĩtanie na mũndũ ũcio ũgeka atĩa? Mũgacoke ningĩ ũgatwarwo kwanyu. Nĩ mũndũ ta ũcio narĩ korwo no mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno. Ũcio nĩ ũthata wa hakiri. Ona andũ arĩa marathiĩ maratwĩrorera haha, mũndũ agathiĩ kabunja ngiri yake ũkamĩtua tũkũmi atĩ ũthiĩ ũgaikie kanyũndĩ. Ũcio nĩ ũthata. Ĩke atĩa? Ũcio nĩ ũthata wa hakiri. Ũkabunja ngiri ũtũtue tũkũmi atĩ ũikie ũthe betting-inĩ. Ona we ũnyitĩte thimũ yaku atĩ nĩ kũbeti ũrabeti. Ũcio nĩ ũthata wa hakiri. Ũtindage hau. Gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma India oke akũrehere mbeca Kenya. Ruta wĩra. Nĩguo. Nĩ biacara icio mara nĩ gũthũkũma. Ũcio nĩ gũthũkũma. Ona mũhunjia ũratwĩrorera haha angĩkorwo Ngai ndagwĩtĩte. Nĩguo. Full ministry. Ruta wĩra. Nĩguo. Tiga kũhũthĩra Fanya kazi. Fanya kazi. Tiga gũka kwenderia andũ guoya gũkũ online. Wanjĩra Exodus 23:26. 23 26. 26. Ikauga atĩrĩrĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũkahuna kana atuĩke thata bũrũri-inĩ wanyu. So ambĩrĩrie 25 Saimo ũthome wega. Hoyagai Jehova wanyu nake nĩ arĩrathimaga irio cianyu na maĩ manyu. Nĩ ndĩmwehagĩrĩria mĩrimũ gatagatĩ-inĩ kanyu na gũtirĩ mũndũ ũkahuna kana atuĩke thata bũrũri-inĩ wanyu. Ũyũ nĩ Ngai ũrera Isiraeli ũguo. Hoyagai Jehova na nĩ ndĩmũheaga indo ici ciothe na thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wanyu rĩ. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũkahuna kana ũthate. Okay. Na ũkoraga ndũĩ kana Saimo nginya gwĩ family itũraga ihunaga. Tiga kũhuna gũkũ rĩu kwa nda. Kũhuna gwa cioneki. Nĩ ma. Ũgakora mũndũ ũcio ma ekũbangĩte ndiru. Abangaga ndiru kwenja ona uma na kĩndiru kĩega. Nĩ ũgakora atĩrĩ ndiru ĩyo rĩ magũtirĩ handũ ĩkinyanagĩra. Mandakwĩra. Na ũgakora nake mamu wao ona na chance ĩyo ona gwĩ family nĩ thomu mũno ona mena mandingiri maratwĩrorera haha. No thĩinĩ wa family ĩyo rĩ gũtirĩ mũndũ wĩ kĩndũ nĩ gĩa tũhũ. Ndakwĩra. Gĩtimateithagia. Cioneki ciao ciothe ikahuna. Na nĩkĩo Ngai arera Isiraeli ũguo. Hoyagai na gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wanyu ũkahuna kana thate. Na nĩguo ndoka gũkwĩra we mũroreri witũ ona ũratwĩrorera haha inyuĩ mumĩtwo thutha nĩ maroho maya. Inyuĩ mumĩtwo thutha nĩ maroho ma kwanyu no thata. Ndatangatha kuma ndagĩka ĩno gũtirĩ kũhuna rĩngĩ, gũtirĩ gũthata rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona gũkĩrĩ andũ Saimo mahunithagio mũndũ rĩngĩ agakũretera irema mũndũ nĩ akamũhikia. Agakũiga mũhohio na akamũria. Ni ndanekwo ũguo. Rĩu rĩ ũkaigua mũhohio. Ũkaigua mũhohio, ũkaigua mũhohio, ũkaigua mũhohio. No rita rĩa mũico rĩ mũndũ ũcio ũkaigua atĩrĩrĩ oya nĩ imba. Ma ndũkwĩyũraga. Aca ndũngĩyũraga. Na ndũĩ nĩkĩo nĩguo Samson ekirwo. Ĩni Samson agĩthire akĩũria mũtumia thĩinĩ wa Judges 15 o rĩrĩa mũũria rĩ akua kori aiga ndathiĩ kwa mũtumia kwa ithe wa mũtumia wakwa Nĩguo. nĩgathiĩ ngamwone. Akora mũtumia wake rĩ nĩ aheirwo nĩ imba. Ũyĩ. Kwanja aheirwo mũratawe ũrĩa wamũrũgamĩrĩire. Ruo akĩrĩ ruo rũtahana. Mũno. Andũ makoragwo makahana ũguo manĩũria wĩra. Kana ona ũgakua base yaku ũgathiĩ kũmuonia mũndũ ũrĩa wakũhikia. Akamũhuria. Mwathiĩ rĩ. We hau nĩ hatingĩũka wega. Mwathiĩ ũgeithio nĩ base yakwa. Ma ũgĩcoka rĩngĩ ndarenda gũkuona ũyũ ũratwarĩte rĩ. Akoyana na ũcio. Kai ĩno nĩ ruo. Ruo akĩrĩ ruo rũkĩru. Nĩ ruo. Kũu nĩkuo tũreta Saimo kũhuna. Nĩguo. Nĩkuo tũreta kũhuna kũu. Atĩ wĩna kĩoneki gĩaku na gĩtikinyanagĩra. Nĩguo. Nĩ ũbangaga maũndũ maku mothe. Na matikinyanagĩra. Na gũtirĩ ũndũ ũkinyanagĩra. Ũguo ona gwĩ family ihana ũguo. Kũu nĩkuo tũreta kũhuna. Na nĩ twaregana na roho ũyũ wa kũhuna. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ wothe ũgwĩka. Ma ndũkũhuna. Either kana nĩ mũgũnda ũkũgũra. Ma ndũkũhuna. Either kana nĩ ngari ũkũgũra. Ndũkũgũra ĩtahwo. Tondũ nginya kwĩ andũ magũraga nginya ngari. Agũra ĩgatahwo. Ndakwĩra ma. Agũra mũgũnda ma. Na nĩguo arerutanĩirie. Ma. Ona rĩngĩ ũkoraga aracĩvire aragũra ngari ĩyo kaciona ti ya gũkomba. Aikaranga arakorwo na ka emergency arauga reke thiĩ njigĩrĩre logbook ĩ. Njoe karũni. Ũi agatahwo ma. Ma. Ũi. Nĩkuo tũreta gũkũ kũhuna. Na ũngĩmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ roho ũyũ. Saimo uturaga wikaga maundu mau muthemba ucio ukona guti undu waku rakinyanira ni kuona ni kuri na ngoma na maroho mararwa nawe no agirwo ni kurwa namo uhoe Ngai witigithukanie maroho macio ta ni nditigithukanie maroho ma gwitu muno Saimo niguo tondu gwitu ni nyumite kundu gwi uthata ni ona ni ndarehire uthata Nairobi Saimo ni ngwiraga haha ni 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 kuria wega ati ukaigua no wahuna ni cia ndoka guku Nairobi ndani mĩeri 6 itarĩ ndanyua cai nĩkĩ mbeca cia cai ngũruta kũ tondũ menye ni ndarehwo ciringi 15 rĩu rĩ ngeka mathabu ma ciringi 15 nĩcio ngũrĩa nĩcio ngũnyua koguo rĩ ndathiaga ngaiga choma mandathi merĩ ũgekĩrwo thubu ĩ mandathi merĩ magatinangio makoragwo ũgacoka magekĩrwo thubu ũgatinda rĩu ningĩ rũciũ rũguo ũkanyua mĩeri ĩyo 6 ũtarĩ wanyua cai na kuo ndianyuaga tondũ ndikorete ng'ombe we koguo rĩ ũthata ona ngĩũka gũkũ Nairobi rĩ ndamenyire already niĩ thata ũthata ndutĩte gwitũ Kandara niĩ nĩ niĩ ndĩna thĩna na hau niho ndambĩrĩirie kũrũa na ũthata ũyũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ngĩona andũ a gwitũ matitheremaga andũ a gwitũ matithiaga na mbere andũ a gwitũ cioneki ciao nĩ ihunaga rĩu koguo ngĩĩkĩra hau ngĩmenya kĩrĩa ngũrũa nakĩo nĩ roho ũthata na roho wa kũhuna na hingo mũtũrĩre wakwa nĩ ũkarũgama na ndeka maũndũ macio mothe Saimo rĩu nĩ ndĩaga nĩguo no kanyua na family ciakwa rĩ ndikorete maũndũ macio na nĩ ndĩmataragĩria rĩu ciana ciakwa tondũ nĩ ndahotire kũrũa na ngoma ĩyo ĩrĩa yaumĩte gwitũ Kandara ĩyo yaragia gwitũ roho ũcio wothata irumi icio ikoragwo gwitũ nĩguo maũndũ macio mothe matũraga matũhinyĩrĩirie ngĩrũa namo na ũmũthĩ ũguo rĩ nĩ hotete kũmatoria onawe mwĩroreri witũ na Saimo ũtarĩ warũa na maũndũ makwa kabirũ ona ũngĩhonoka gũkũ na ũihũrio na roho no tũhunjĩrie haha ũrĩkoragwo nĩ ũrahunjia na ũrathiĩ kũrarĩra ũgacoka gũtũhoya bĩa ũgacoka gũtũhoya bĩa ũgoka ũkahunjia ũkanduta nja twauma hau nja ũka no menye ndikiuma na bĩa ĩ ingĩkũhe amba ũthiĩ ũndiri na maũndũ mau Saimo ndikoragwo ũkĩrĩra kĩ no niĩ twakinya matu-inĩ rĩ tondũ nĩ ngakora mami witũ rĩ nĩ ngamũtarĩria tondũ mami witũ arĩ mũthingu mũno ararĩ mũhonoku mũno nĩguo no athire atarĩ ona kĩ tiga gũthi kwanja kũhũta kũnene mũno tondũ Saimo nĩ ngwĩraga niĩ ndakuire mami witũ na mũgongo kuma nĩgetha na kũu na ndĩ mwana na ndirahota kũmũkua ahatĩrĩirio kwene nĩ mũrimũ nĩ mũrimũ rĩu agaikara kũu kwene nginya acio makambia kuga nĩ egũkuira kũu tũmagae mũgũnda tondũ maratũra ũguo magatũnyarara maratũrora ũguo magatũira magatũmena mũno atĩ ũngĩmũkua na mũgongo twamũkuire na mũgongo ũguo mami ngĩũkage ngĩmũhũmũkagia twĩna mama Ngai andũmanĩra rĩu ndĩaga Ngai na ti gwĩtĩa atĩ ũmũthĩ niĩ no ndĩmũkue na kĩndũ kĩngĩ hĩndĩ ĩyo ciuma nditũ yarĩ gĩciko nĩ ona gũtiarĩ no Ngai ũcio nĩguo njĩtĩkĩtie Ngai ũcio hoyaga Ngai ũcio watũmire ndĩmenye Nĩguo. kĩrona kĩroho kĩrĩa gĩa gwitũ gĩa ũthata ũmũthĩ mami angĩriũka no kũmwĩra ikarĩra Ikarĩra haha. Nĩguo mũkũrũ na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũcio ũratwĩrorera haha tiga gũkua ngoro na inyuĩ mũratwĩrorera haha nĩguo inyuĩ mũtarĩ ahonoku ũkai kwa mwathani tondũ mbara ingĩ mũtingĩhota gũtoria mwĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ ũyũ no mũngĩhonoka nĩ mũkuona maũndũ maya na muonere ũngĩ tondũ kũhonoka nĩ kũhingũka maitho na nĩ mũkũhota gũtoria mbara cia kwanyu nĩguo cũcũ witũ atũraga aunagwo thimũ akerwo atĩa ũkũrera ciana icio na gũtirĩ ũgagũteithia Oye. Na nĩma nĩ ciambĩte kwaga kũmũteithia he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ ndacera gwake nĩ ndendete kũrĩithia mũno na nĩkĩo ndakurie nĩ gwĩka atĩ kĩrĩa ndĩmũhe mahiũ haha Nĩngũgĩra. ona tũkĩhunjagia rĩ nĩ tũrutaga wĩra nĩguo I know nĩ tũrĩithagia nĩguo tũtiendaga gũtuĩka mũrigo nĩguo harĩ andũ very true mũrigo ũrĩa tũngĩtuĩka naguo naka wa nyũmba ya Ngai no ti witũ nĩguo atĩ wa kũrĩa wa kũrĩa mwathani nĩ atũhete ũndũ tũngĩka Nĩguo. rĩrĩa anjarĩrĩirie kanja nĩ full ministry rĩ ndingĩamba rĩu gũgĩtiga wĩra nĩguo ngĩcera kwa mũtumia ũngĩ akĩnjũria atĩrĩ wa hakuhĩ nani akĩnjũria atĩrĩ ĩ nĩ mũrĩ mbũri ngĩmwĩra aca akĩnjũria atĩrĩrĩ ĩ nĩ mũrĩ ngũkũ ngĩmwĩra aca rĩu rĩ niĩ ndeciragia tondũ enacio nyingĩ rĩ na nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno nani ndeciragia tondũ enacio nyingĩ rĩ arenda gwĩka ũguo nĩgetha atũhe anjĩrire rita rĩa mũico inyuĩ mũtingĩteithĩka Ngai ũguo nĩguo anjĩrire inyuĩ mũtingĩteithĩka na nĩ ngũtĩĩa mwathani tondũ rĩrĩa ndaiguire mĩario ĩyo rĩ na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ Saimo ndambirie kũmunya mĩario ĩyo na ngĩambĩrĩria kuga ithuĩ nĩ tũgũteithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũrĩa guothe kwana handũ ithuĩ tũtigateithĩka ngiuga nĩ tũgũteithĩka tondũ atũrora na muonere ũyũ Na arora ũrĩa tũrĩ thaa ici. Ona rĩu andũ aremerere, ona andũ matathomire, ona andũ matarĩ kĩndũ rĩu take. No ũmũthĩ ũguo nĩ mũira wa atĩ nĩguo no tũteithĩke. Amen. Ũmũthĩ nĩ mũira wa atĩ ona ciana cia single mother nĩguo no iteithĩke. Ũmũthĩ nĩ mũira wa atĩ ona ciana iria nde na igateanĩrio no iteithĩke, no iteithĩke tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithagia. Nĩguo. Saimo thomera thĩinĩ wa Deuteronomy 7:14. Deuteronomy 7:14 ikuga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũkarathimwo gũkĩra rũrĩrĩ rũngĩ o ruothe. Gũtirĩ mũndũ mũrume kana mũndũ, gũtirĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja wanyu ũkaga mwana, ona kana ũhiũ wanyu o wothe wage gũciara. Jehova nĩ akamũgitĩra kuma kũrĩ mĩrimũ yothe, ndakamũrehithĩria mĩrimũ mĩũru ta ĩrĩa muoĩ rĩrĩa mwarĩ kũu bũrũri wa Misiri. No rĩrĩ, nĩ akamĩrehithĩria andũ arĩa othe mamũthũire. One Ngai ũrĩa Isiraeli ũũ. Ĩ nĩguo. Atĩ Jehova nĩ akamũtheremia mũno, nĩ akamũrathima maũndũ-inĩ manyu mothe. Nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ mũrũme wanyu kana mũndũ wa nja wanyu wothe ũkaga mwana. Ĩ nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Saimo twakorwo na kĩrathimo Ĩ nĩguo. thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, kĩrumi nĩ kwehera kĩeheraga. Amen. Ũngĩenda nĩ tũroka kũra maũndũ maya na njĩra nene. Saimo ũngĩenda gũtherema thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, na ũngĩamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, irumi hau direct nĩguo irakorwo cieherete. Kwĩ mĩrimũ Saimo ĩrakuona ĩkora ĩkora, nĩ tondũ thĩinĩ waku rĩ kwĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩguo. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone tũkĩhinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ na tũkĩhinyĩrĩrio nĩ ũthata nĩ irumi ici twaririe ũhoro wacio, nĩ maũndũ maya. Na tũngĩaga kũmenya ũguo rĩ, twambĩrĩrie kũrongoria Ngai rĩ, na twĩtigithũkanie na maũndũ maya rĩ, Saimo tũkũhinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ ĩngĩ, tũkũhinyĩrĩrio nĩ mathirĩ. Saimo ndũĩ ona thirĩ. Saimo gwĩ bamĩrĩ cia mathirĩ. Thirĩ nĩ mũũru. Thirĩ thirĩ atakĩrĩ ũndũ ũngĩka wĩna thirĩ, ndũhotaga kũ move on ona gĩconoko. Ĩni. Na Saimo kwĩ andũ maratwĩrorera haha. Nĩguo. Tondũ nĩgetha caitani mahinyĩrĩrie rĩ, nĩ irumi ici rĩ, ũkoraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ma nĩ gĩconoko. Nĩguo. Tondũ niĩ njugaga na ikĩo niĩ ndakũhunjia ta niĩ. Ĩ nĩguo. Cũcũ witũ okaga thukuru, andũ manjĩtaga mora wa cũcũ. Ĩ. Tondũ niĩ mami witũ ndakiumire okĩte thukuru o rĩmwe. Okay. Ĩ ũĩ, tondũ agĩthire mũnini. Na cũcũ witũ okaga thukuru kwĩyaria. Ehe. Nginya arimũ nĩ mamenyete. Ĩ nĩguo. Mũtikaingate ciana icio, mũtigatũingate, mũtigatũingate. Nĩguo. Atũrage okaga kwĩyaria. Nĩguo. Na njĩra nguhĩ. Na ningĩ coka ngĩũka ngĩrora ngĩona wũi o niĩ na niĩ o ũrĩa ndokaga kwĩyaria, cũcũ okaga kwĩyaria thukuru nĩgetha athome. Ũguo nĩguo naniĩ ndũraga thukuru ndĩyarie ciana ciakwa nĩgetha ithome. Saimo ngĩmenya ĩno nĩ ngoma. Ĩ nĩguo. Aca ĩno ti kawaida, nĩ kũrĩ na roho ũranyuma thutha. O ũrĩa umire cũcũ thutha ũgĩũka ũkĩhatĩrĩria mami, rĩu niĩ naniĩ ndũkũhatĩrĩria rĩngĩ. Ngĩũkũrana ngĩmenya roho wa gĩconoko, roho wa mathirĩ, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona kĩrĩndĩti. Saimo niĩ ona thimũ yakwa ĩngĩkorwo kaba nje gũkũhũrĩra, no ndũgakombe. No ndigakombe. Ona niĩ ndiendete maũndũ mau. Tondũ wakomba ũguo rĩ, nĩ kamũrango. Ĩ wahingũra. Wahingũra. Rĩu demons irĩtũraga ciikaraga haha ndwakombire. Ĩ gũkomba komba. Nĩguo. Komba komba komba. Ona kwĩ nduka twathiaga gũkomba. Saimo gĩconoko nĩkĩo ndeiga. Ũmenye nĩkĩ kĩraria kwanyu. Saimo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrerwo na mũndũ ũrathiĩ ndorera haha. Nĩguo. Ũrerwo na kĩbarũa. Nĩguo. Na ciana ciaku nawe. Nĩguo. Ũcirere na kĩbarũa. Ũcoke ũkore nacio ciana cia ciana ciaku. Ona cio no kĩbarũa. Nĩ ũru nĩ thoni. Nĩguo. Karĩ kĩ Nĩguo nĩguo. Karĩ kĩ kĩu ĩ. Ndwambe ũhingũke maitho nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Ĩ. Ndwambe ũhingũke maitho nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Nĩguo. Na kumanagia na hau rĩ, wahingũka maitho rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ ĩno nĩ ngoma. Wambĩrĩrie kũrũa nayo. Tangatha ciana ciaku itigũthiĩ kĩbarũa. Nĩguo. Tangatha ciana ciaku ndũgũcirĩa na mathĩna ũguo. Regana gĩconoko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩguo. Regana na mathirĩ. Tangatha we ndũgũkomba rĩngĩ. Na weka ũguo rĩ, ũgũkũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ wohorwo. Amen. Rũa na kĩu kĩrũaga nawe. Okorwo nĩ mathirĩ rũa namo, okorwo nĩ gĩconoko rũa nakĩo, na wagĩtoria ciana ciaku itigagĩkora. Amen. Nĩ njũĩ twaragĩria andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno mũno mũno. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrathikĩrĩria maũndũ maya akona atĩrĩrĩ, aya nao rĩ, no kũhũyũka kũhũyũka. No he ũndũ ũmwe njugire haha ngĩambĩrĩria. He maũndũ mamwe mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku, ũkonaga tarĩ o kawaida. No ũtarĩ wa take initiative, wambie kuona ũndũ ũcio na muonere ũngĩ, wambie kuona ũndũ ũyũ ti wa kawaida. Na niĩ rĩu he maũndũ ndoraga na ngwĩciria nĩ hingũkĩte maitho mũno nginya kuma twambia kũhunjia nawe. Nĩkĩ kĩngĩtũma ng'ania akorwo na niĩ ndiũĩ kana nĩwona ndiũĩ kana nĩũranyita Pastor Sam ũkambia rĩu kuona maũndũ atĩrĩrĩ ti kawaida. Na ngwĩciria maũndũ marĩa ũraria haha rĩ ona mwĩroreri ma no ũkorirwo rĩu nĩ arĩa meragwo me mbugi matũ mũndũ ũtakwenda gũthikĩrĩria maũndũ mamwe ti ma kawaida sio kawaida hata kidogo. Ta rĩu rĩ gũtirĩ mĩario rĩ nĩguo ta rĩu ũgĩthoma thĩinĩ wa Judges 13 rĩ mũndũ etagwo Manoa rĩ aikarire mũno atarĩ mwana. Okay. Na rĩrĩa Ngai amũcereire rĩ Ngai akĩmũhe Samson. Nĩguo no niĩ ndathoma Biblia rĩ ndĩnjĩraga kũndũ Samson agĩire mwana ndagĩire koguo nake oi by the way by the way ndatoririo thata ndatoririo ũthata ũrĩa warĩ kwao hi rĩrĩa ciarwo Ngai amũiguĩra tha kwanja haha macituragwo mũno kwagĩa no thata na we mwenyewe rĩ akue no thata ũcio Saimo okũhe kĩndũ niĩ njĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na njugaga nginya ũmũthĩ na mwĩroreri witũ nĩ ũthata ũrĩa wothe wahanaria gwitũ Simoni nĩkĩo niĩ njiarĩtwo nĩgetha ndĩũkire ndigũkua thiĩ kaburi-inĩ ũguo humbĩrwo na tĩri na ndige ũthata ũkĩhinyĩria ciana ciakwa kĩmwe kĩehere tondũ njiarĩtwo na gĩtũmi na nĩkĩo gĩtũmire Ngai akatũma njiarĩrwo gwitũ nĩ tondũ Ngai nĩoĩ nĩ ngahota gũcenjia maũndũ marĩa maremirwo nĩ gũcenjia andũ arĩa manakorwo kũu maũndũ mariu maragia rĩ niĩ no hote kũmacenjia nawe mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ mandũketĩkĩre gũthiĩ kaburi-inĩ ũtacenjetie maũndũ marĩa wanakora gwaku ndũkanetĩkĩre kwaga gũthiĩ kaburi-inĩ ta Samson atĩ ũrakuanĩra na thũ ciaku na handũ ha thũ ikue we cio cienyewe igũtige oye ta njĩra atĩ wakuanĩra na thũ ciaku nĩ ũru mũno iti ũru niĩ no nginya nine thũ ciakwa wacoka ona he handũ tũra he handũ tũraragia atĩ Samson nĩ njiguaga makĩhakagwo mũhu na gũkũ thutha atĩ nĩ gwakuire atarĩ ona kĩ nĩ ndakuire na kĩndũ ta njĩra ma mũndũ warĩ na hinya mũnene ũguo ona kwĩ andũ haha ũguo tũraria nawe mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ wĩna hinya mũnene mũno Ngai nĩ akũhete kĩndũ Ngai nĩ akũhete indo mwarĩ wa ithe witũ ndũgetĩkĩre kuma gũkũ thĩ ũtacenjetie family ĩyo yaku ndũgetĩkĩre kuma gũkũ thĩ ũtacenjetie kwanyu cenjia kwanyu eheria gĩconoko kĩu Saimo kĩanaria kwanyu kanyũmba kau gatũraga kũu kwanyu keherie kamũgũnda kau kaigana rũrĩmĩ na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya Pastor Sam ũngĩambĩrĩria ũndũ ũcio wĩtigagĩra kwambĩrĩria rĩ ta rĩu niĩ reke ngwĩre niĩ he hĩndĩ twagianaga na brother yakwa mũno nĩ ũndũ wa thogithi tondũ ndatũraga njiaga thogithi ciake ndataimanaga nacio na vesti no rĩu ngĩona nĩ tũgianire na njĩra nene mũno mũno na akĩigua ndathũra ũndũ ũcio mũno na niĩ ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matũraga mahoyaga nguo ciene kũhoyana ũhoyani wa nguo ndangĩgũra kũhoyana no nĩ kacirahingũrire na rĩrĩa ũkaregana na ũndũ ũcio wĩhingũrĩre mũrango rĩu uge atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndatigana naguo nĩ ndehingũrĩra mũrango ũyũ Ngai nĩ akũheaga njĩra nĩguo na Saimona nĩ ngwenda kwĩra haha nĩguo na nĩ ngwenda gũkwĩhoya mũno we ũratwĩrorera haha mwathani akũrehete gũkũ thĩ na gĩtũmi na tondũ Ngai nĩ akũhete hinya rĩu nĩ hĩndĩ wĩna hinya kwĩ hĩndĩ Saimo tũtagakorwo na hinya tũkageria gwĩka maũndũ tũremwo nĩguo ngeria kweheria kĩu na ũrũe na kĩu kĩrũaga nakuo bas kũrũa nakĩo na kũrũa nakĩo nĩ gũtiga nĩ gũtiga weka kĩũndũ nĩguo okorwo kwanyu gũtirĩ kĩoro kĩega ta kĩrĩa njugaga gwitũ kĩarĩ kĩa ngũnia thiĩ wake kĩoro thiĩ wenje ona kaba ũgĩrage mahiga na hurumbarũ kaba wakage na rĩmwe rĩmwe no ũma nĩ ũgakĩrĩkia na ciana ciaku itigacuragwo nĩguo kĩoro ĩma akorwo kwanyu gwĩ thĩna wa kĩhiko tiga gwĩtĩkĩra gũteta kĩu kĩngĩ gĩathire ta kĩu gĩa baba wanyu rera mũtumia ũcio ona korwo kwĩna ngoma mwarĩrie menya nĩkĩ kĩrakuma thutha mũtware kanitha na nĩho ugaga atĩ ũmenye ngoma cia kwanyu ndũgoke kwĩgerekania na Saimo atĩ tondũ nĩ ũraiguire nĩ era mũtumia wake anga atĩa we nawe mwahĩtania na mũtumia waku na kwanyu nĩ kũrĩ thĩna wa ihiko ũthiĩ ũmwĩre taniĩ atĩ uma ũthiĩ rera gĩaku rera gĩaku onakorwo kĩna mathĩna nĩguo kĩrere na Saimo nĩ njugire haha nĩ ngũrehe mũtumia wakwa haha twarĩrie andũ haha tondũ okorwo kĩhiko gitũ nĩ kĩrũgamĩte niĩ ona rĩu rũgano rũu ũheaga ngamaka ũgathiĩ ũthoni-inĩ ũkarũkia nginya ndirica wĩrage baba wanyu ma na nĩ ũnjĩrire warumanaga irumi njũru na nĩ itũra ritũ rĩu rĩ ngauma uma haha ngurume rĩu ndingĩcigweta rĩu ndakuga atĩrĩrĩ no Caitani ahana ka pattern karĩa nĩguo nĩgetha kĩhiko gĩakwa rĩ gĩgathira niĩ Caimo tiga nĩ kũhonoka thaa ici ciana ciakwa rĩngĩ ingĩrarwo na gũkũ cirerwo na ruo rũingĩ mũno na kĩgirĩko kĩingĩ mũno o ta ũrĩa niĩ ndarerirwo naguo nĩguo mũrũ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ ũratwĩrorera haha Hota gũcenjia maũndũ marĩa ithe kwanyu nĩ gũteagwo, ithe kwanyu nĩ gwatumia ingĩ nĩ acio. Nĩguo. We nawe rũgama na gĩaku. Amen. Na weka ũguo Ngai nĩwe egũkũrathima. Amen. Amen. Thank you muno Pastor Sam. Na nĩ ũngenagia mũno nĩ kwaria maũndũ maya, tondũ ona niĩ rĩngĩ ndathiĩ ndahana ta ndĩrariganĩrwo nĩ ũndũ rĩ, nĩ njiguaga rĩu nĩ ndĩrabatara kwarahũka makĩria, gwĩka ũndũ ũcio makĩria. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ wani motivate, ndamenya ndirĩkĩtie kũrũa mbara tondũ ndikinyĩte harĩa ndĩrathiĩ, no nginya rĩu njarahũke. So God bless you so much Amen. nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ, na ũguo wĩtĩkagĩra kũrehe maũndũ macio mothe haha kwarĩria andũ aya, tũkamohĩgia arĩa magwĩtĩkĩra kũigua. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mataiguaga, nĩ kũrĩ nyonaga makĩrumana. Ũrĩa ndonire auga umbwa nyinyi. Maũndũ ta macio rĩ, Kĩrigwo atĩrĩrĩ, matikanakumakie. Ĩ. Na he ũndũ ũmwe, angĩkorwo nĩ ũreka maũndũ marĩa magĩrĩire, Nĩguo. meke biũ. Na Caitani no akĩrehaga andũ ake Ĩ nĩguo. na nĩgetha makũrage ngoro. Very true. Nĩ ũkũruma ngo na nĩ ũkũigĩrĩrwo igenyo. Ah, niĩ ndimakaga rĩu. Na he mũndũ, he ũndũ mũndũ ũmwe ũngenagia, Ĩ. wetagwo Joseph. Nĩguo. Ona igĩrĩrwo kĩgenyo nĩ mũtumia wa Potiphar. Nĩguo. We mwenye ndathire gũtinda akiuga atĩ ndiĩkĩte ũguo, ndiĩkĩte ũguo. Ndeteteire. Ndeteteire. Nĩguo. Etereire Ngai amũtetere. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũigua rĩ, nĩ aigue, by the way. Na kwaria ma topic ici tũhunjagia nawe Pastor Sam rĩ, na niĩ ndigũkwarĩrĩria, ndĩrakwarĩrĩria tondũ wa mbere tũkĩrĩ witũ, ona twakĩmenyanĩire o gũkũ mĩtambo-inĩ. Ndirĩ ndaigua ũkĩaria topic ici ũgacoka ũkarigĩrĩria na kiugo atĩ we nĩwe ũrenda kwĩguna, ũgacoka ũkarigĩrĩria rĩu mũgĩũke, ndĩmũhoere mũndũ oke ena igongona. Actually ũnjĩraga, ũgĩthiĩ kwa Ngai kana ũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai, ona ũgĩthiĩ gwĩkwo deliverance, ndũrĩ kĩndũ ũrabatara. Gũtirĩ. Ũguo no ũgĩ ũrenda kũhe andũ aya, na Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na nĩ hoyaga Ngai ndakana gũcenjie, Amen. ũtũre ũguo ũrũmĩtie ũndũ ũcio na tũrĩa tũhunjĩtie nawe gũkũ. Na ngakena mũno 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 nginya nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai aratũheire. Nĩguo. Na nĩ ndĩngũcerete kũu mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakĩona ũrĩa andũ aya mũrĩ a bata mũno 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 mũno, na Ngai amũrathime. Yani nĩ ũra imagine tũrokire haha, tũreka show ĩmwe, just one show, tũramera, andũ aitũ eroreria Pastor Sam arĩa Ngai arathimaga. Pastor Sam ena kĩgongona araka na nĩ akĩte na akĩheana history ya kĩgongona kĩu, ũrĩa ũkĩte, ũrĩa manatunywo mũgũnda ũcio, manaka makamomorerwo, akĩheana mathĩna maingĩ mũno marĩa magereire. Nake nĩ augire nĩ agakĩra Ngai handũ, na ngĩkĩmwĩra rĩu harĩa hakinyĩte rĩ, nĩ ũrabatara gũcea na andũ aya, tondũ he mũndũ ũkwĩroragĩra haha, na tondũ matikĩrĩ ndũkĩrĩ woka haha kũmera marute magongona rĩ, Na ndika- ndũrĩ woka haha kũmera atĩ marute mũhothi rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩona kanitha ĩyo aigue no ende gũcia ũndũ ũcio, kana aigue no ende gũpatina nawe. Na tũgĩũka tũkĩmatangathĩra, tũkĩmera nĩ tũrabatara kũhaka rangi kanitha ũrĩa, nĩ tũrabatara gypsum, nĩ tũrabatara carpet, nĩ tũrabatara itĩ, nĩ tũrabatara sound. Na rĩu ũmũthĩ niĩ nyuma kuo kũrĩa kanitha-inĩ, tondũ nĩ nyendaga gũgĩthiĩ kũrora ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, ndakora atĩ Ngai nĩ aratũmire andũ ake haha arĩa maragĩrio nĩ Pastor Sam na makaigua ngoro ciao ciarathimĩka. Ndakora kanitha ũcio rĩu nĩ mũhake rangi, ona nĩ mbica icio nĩ ũgwĩkĩra haha producer. Kanitha ũcio rĩu nĩ hĩndĩ ũrekĩrwo gypsum, mabundi mararara kũu ũtukũ na mũthenya. We nawe nĩ tororagia harĩ kinya hau rĩ. Saimo. Ĩ? Kwĩ hĩndĩ ndatungatagĩra ngoma ũguo, ngaragaga ũguo irabu-inĩ. Ĩ. Rĩu nĩ ingĩrara kanitha-inĩ, Nĩguo. na kahinda-inĩ gaka konekete ga gwĩka wega na ga kwambararia Ngai, ngoro yakwa ndĩngĩigua ĩna thĩna. Amen. Ngena mũno. Nĩguo. Nĩ ngenete mwĩroreri wa Saimo KTV harĩa ũrĩ. Nĩguo. Ndikwenda kũmagweta na rĩtwa, na he mũrũ ithe witũ ũkoretwo atũnyitĩire na njĩra nene mũno. Nĩguo. Ndagũtangathĩra ime rĩa matu-inĩ Nĩguo. ma mama itũra rĩkũgwĩrĩire. Amen. Mũndũ wothe ũnyitĩte itemi rĩrĩ, Ĩ. ũheanĩte ngiri 50 ciake, ũheanĩte ngiri, ũheanĩte 10, ũheanĩte kĩng'ori, Nĩguo. kĩrĩa gĩothe ũheanĩte gũkũ kwa Ngai, ti gũte. Nĩguo. Angĩkorwo andũ arĩa mekaga maũndũ moru Nĩguo. nĩmarĩhagwo, ona kwa Ngai witũ nĩ wa kĩhoto. Nĩguo. Ngai witũ nĩ arĩhaga. Amen. Ingĩona nĩ ngatho tũcokagia, tondũ Ngai ũcio nĩwe ũtũhete. Ĩ nĩguo. Ndagũtangathĩra Ngai tũrĩa kũgegetie. Amen. Saimo, kĩgongona kĩu nĩ ngereire mbara nditũ mũno. Nĩguo. Na kĩgongona kĩu hau hatunyĩtwo andũ 10, niĩ nĩ ndarĩ wa 10, kĩwanja kĩu kĩendeirwo andũ 10 gĩgĩtunyagwo. Magĩtunyagwo. Ĩ. Ĩ. Kumbe kĩarĩ kĩgongona kĩa Ngai. Okay. Ndakuga atĩ Ngai ũrĩa ũtũhotete kũrũa mbara cia kĩgongona kĩu na agacihotana, Nĩguo. ma mbara ciaku arokũhotanĩra. Amen. Kũrĩa wothe wanathinĩkanio, Ngai arakuoya. Ngai ũcio nĩ njagĩte ciugo-inĩ. Nĩguo. Mwĩroreri witũ Ĩ. Simon nĩwe ndĩ mũkenu. I know, I know. Ora ũranjĩra rĩu ũraigua ta ũngĩthiĩ wambe ũ relax handũ, Ĩ. ũikare thikũ igĩrĩ ũguo, tondũ Wanjĩra gathiri ũrĩa ũrarĩ naguo mũnene mũno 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 nĩ kuona atĩ kĩgongona kĩu gĩikarĩte ũguo kĩraikarĩte. Na tondũ rĩu Ngai nĩekĩte maũndũ manene. Nĩguo. Na nĩ ndona actually ona andũ acio nĩ mararuta wĩra mwega mũno mũno. Ngwĩciria ona nĩ ngũka nao haha nĩguo ndĩma advertise nĩguo mũndũ ũngĩ ũngĩmabatara rĩ. Na ithe ndĩronire ona mũndũ witũ wa mabati nĩ ngũmũhe wĩra kũrĩa gwitũ. Ngai amũrathime mũno andũ arĩa manyitĩte itemi. Na ndaugire twaugire atĩrĩrĩ Pastor Sam, na nĩ nyendaga haha mũndũ aka understand wega. Ithuĩ tũtiũkĩte haha gũkwĩra atĩ ũrute mbeca cia gwaka kanitha wa Pastor Sam. Na ona hatirĩ mũndũ ũrakwĩra atĩ no nginya ũrute. Nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga kiugo gĩkĩ Pastor Sam kana maũndũ maya Pastor Sam araria haha makamũrathima. Ũiguo nawe no wende gũpatina nake project-inĩ ta ĩyo. Na ti kũrathimicwo, na ti igongona ũraruta, weruta no menye ũrĩa mũkwĩrana na Ngai waku. Ĩtiguo tugaga. Nĩguo tugaga. Ũguo ndũgathiĩ na kũu uge atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ona agĩũkaga hau nĩguo tũkĩmwakĩre kanitha. Aca. We ũrenda kuga ũguo hatirĩ handũ wĩtĩtio kĩndũ gĩaku. Nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga wĩna thirĩ na nyũmba ya Ngai. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ thirĩ. Biũ. Nĩ ngoragwo ndĩ na thirĩ ona ingĩthiĩ na nĩguo njuge ingĩthiĩ kanitha ngore haha he handũ hahinyĩrĩirio mwena fulani. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ thirĩ mũno wa itĩ. Itĩ cia kanitha. Kana ngore kũndũ gũtirĩ itĩ. Nĩ ngũraga itĩ. Na nĩkĩo waiguire ndakwĩra nginya itĩ icio rĩu cirahũthĩka kũu. Tu nĩ tũtĩ twa thoni. Tũtigũtwenda. Nĩkĩo waiguire ndakwĩra tũgũre itĩ. Na no tũgũcigũra. Na andũ arĩa magĩkĩte ũguo rĩ, gypsum, rangi, carpet ndona nĩ hĩndĩ yoka. Nĩ hĩndĩ yoka. Ĩtio ĩyo yuma hau ĩkũhingũragwo hau. Nĩ ĩgekĩrwo rũciũ. Nĩ ĩgekĩrwo rũciũ. Rĩu kĩndũ tũtarĩ nĩ itĩ. Na indo cia kũhunjia. Nĩ itĩ na indo cia kũhunjia. Tondũ nĩ tũrenda kũhunjia. Tũkũhunjia mũno. Na tũhake rangi haha nja. Ona ho ndinona he hathaka. Haha nja face ĩno ya nja rĩ, nĩ kwenda karangi kega. Ani ona mũndũ arũgamĩte hau nja ũkonaga atĩrĩ, nĩ rĩu hau ndakĩona haha hena nyũmba mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ĩkonaga tofauti ya kanitha na nyũmba, tofauti ya kanitha na nyũmba icio ingĩ. Rĩu nĩ hagĩrĩirwo hahakwo karangi na hacorwo kamũtharaba kega hau nja. Nĩguo mũndũ ena gũkũ nja akamenyaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ kanitha. Ĩni ona maroho makĩhĩtũka hau makamenya atĩrĩrĩ. Rĩu mũndũ ũngĩkĩigua nĩ akũhota gũpatira na wĩra ũcio na ti kũracimicwo by the way. Haha ona njĩraga Pastor Sam ndakarie. Ndũgakerie nyingĩ andũ mambie kwĩrwo mũhunjia ũcio okaga gwa Simon akambia gũcoka gũtwĩra tũrute aca. Waigua nĩ ũkũhota kũruta wĩra wa Ngai ũcio. Na ndakwĩrire ona ũngĩgathiĩ handũ kanitha-inĩ ũkore kanitha ũcio nĩ mũhinyĩrĩrĩku handũ fulani na Ngai nĩ akũrathimĩte, ndũkanarege kũruta wĩra wa Ngai. Ũngĩgathiĩ handũ ũkore atumia a ndigwa kana ciana cia ngoriai nĩ ciremetwo nĩ kũrĩha nyũmba, matirĩ na gĩa kũrĩa, magũrĩre na ndũgeke ũguo nĩgetha atĩ wonekane. Ĩka ũguo nĩgetha Ngai one, tondũ Ngai aroraga ngoro. Na toguo wauga, o ta ũrĩa maũru marĩa wĩkaga no makume thutha rĩ, ona mawega macio wĩkaga rĩ, mangĩaga gũkuma thutha nĩkĩ? Na Simon kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano. Yes. Ũndũ wothe wĩkaga mwathani rĩ, ndariganagĩrwo. Nĩguo. Angĩkorwo mũndũ wetagwo Moridekai nĩ aririkanirwo Nĩguo. maũndũ marĩa megekĩte. Nĩguo. Akĩbangĩirwo kũninwo nĩ Hamani. Nĩguo. Ũguo nĩguo na Ngai aririkanaga Ngai. mekĩte wega. Nĩguo. Wakerĩ he mũndũ wetagwo Barzilai. Nĩ atũrĩte ateithĩtie mũndũ wetagwo David. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa arũaga na mũndũ wetagwo Saul. Nĩguo. Na akamũhe irio, akamũhe ũrĩrĩ. No nake hĩndĩ ĩrĩa akũrire, Nĩguo. mwana wake nĩ aringire Jordan. Nĩguo. Mũndũ wetagwo David. Nĩguo. Ũguo wĩkaga ona ciana ciaku Nĩguo. cigatũra igethaga Amen. tene na tene. Nĩguo. Arabu nĩ tũgũka kwaria maũndũ maya ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũtigane na roho wa thata. Nĩguo. Nĩgetha roho wa thata ũkweherere. Ĩyo nĩyo next topic. Na roho wa thata rĩ, nyambie hau hanini tu. Nĩ kũteithĩrĩria Nĩguo. mena mabataro. Okay. Wow. Ũguo nĩ ũtũmaga roho wa thata kweherere. Okay. Wow. Thank you mũno. Na Ngai wa muoya mũrathime eroreri akwa. Eroreri aya akwa rĩ, nĩ agoro. Nĩguo. Niĩ ndehaga andũ mena mathĩna gũkũ. Andũ mena mathĩna, ona rĩmwe nĩ makaga. Mũndũ agoka akakũhe rũgano rwake ũkarigwo atĩrĩ, rĩu no nĩndĩrarehete ũngĩ haha rĩ. Ũyũ nake rĩu nake atĩa. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ oka akũrĩrĩra biũ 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 biũ. Na agakwĩra ndarauma haha. Simon ndikuma haha kaba ndarĩ gũkũ. O ũrĩa mũkũndeithia. Ngoka akeka rũgano rwake haha. Mũndũ ũcio athiĩ ikara thikũ igĩrĩ akanjĩra, Simon niĩ nĩ ndeithĩkĩte, Ngai akũrathime. Nyingĩ hagoka ũngĩ. Na nĩwona matinogaga nĩ gwĩka wega. Ngai aromarathima mũno. Nĩ ũguo mũrutaga wĩra wake. Inyuĩ mũrutaga wĩra wa nyũmba yake. Inyuĩ mũnyitanagĩra na ahunjia mũgaka makanitha. Ngai aromũrathima mũno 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 makĩria. Na mawĩra manyu matikanage. Na inyuĩ mũtikanahune. We mũtikanathate. Mũtikanathate yani. Maandĩko macio twathoma, he ibuku tũthomire haha. Rĩuga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana no ndĩrĩkuotie hanini tu Pastor Sam. Niĩ no ndĩrakwĩrire ona nĩ ngũtuĩka mũhunjia. No nginya tũgũkunũre. Roho nĩ ũgwatanagio. Rĩa gũcokerithia maathani 7 Nguthomete from the verse, is it 14? 14. Thoma ibuku rĩu rĩothe ũrĩthikĩrĩrie wega. Maũndũ macio me hau. Nginya mĩrimũ. Nginya mĩrimũ. Kwanja mũndũ aruta wĩra wa Ngai ndangĩrwara. Ndũngĩrwara. Ĩĩ, na ona ũngĩrwara nĩ wagĩrĩirwo hau no ũrio kĩũria. No kũhona. Ĩĩ. Na mũndũ ũraruta wĩra wa Ngai Ĩĩ. nĩ gũciara. Ĩĩ. Tondũ kiugo kĩake nĩkĩo kiugĩte thiĩ mũciare. Yes. So Ngai amũrathime mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda twĩke pastor, ni itĩ ndirenda ndikũiganĩra tũtagũrĩte itĩ icio. Nĩguo. Na nĩ ngwenda Ngai atũhe mũndũ kana andũ mangĩhota kũrũgama na ithuĩ kana na kĩgongona kĩu gĩa CCI. Nĩguo. Tũkorwo twĩna tũtĩ twega tondũ ndũngĩgĩkĩra gypsum ĩyo na ũgũre mũgeka ũcio ũcoke ũtuĩke atĩ kũrĩa ikaragĩrwo itĩ ta icio. Kwanja na karangi karĩa gekuo. Ĩĩ, na karangi kau. Atĩ mũndũ ũrona kanitha thaka wĩ nja wacoka waingĩra ũgakora tũtĩ tũngĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Na icio ndũkambe kũgũra tondũ he kaũndũ ũranjĩrĩte. Reke tũhe andũ aya, andũ aya nao matambũrũkie nĩgetha Ngai amarathime. Na ndauga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe werwo atĩ ũgũre nĩguo mũrimũ yume gwaku, ndũnerwo ũgũre nĩguo ũrathimwo. Mawĩra maya marutagwo nĩ andũ arĩa makũrĩte kĩroho na mũndũ ũra understand gĩtũmi gĩa kũruta wĩra ũcio. Na mũndũ ũrenda kũhanda kwa Na mũndũ ũrenda kũhanda. Kwa Ngai. Niĩ actually ũngĩnyenderia guoya ũnjĩre gũra nĩ ũkũrathimwo, ndingĩgũra. Ingĩgũra tondũ nĩ ndĩramenya gĩtũmi gĩa gwĩka ũndũ ũcio. Ũguo Pastor Sam, na tondũ nĩ njũĩ nĩ hũragĩrwo thimũ mũno haha nĩ andũ makĩenda gũka kũrĩa kanitha-inĩ, rĩngĩ angĩ andũ makĩenda gũka gũkuona, makĩenda gũgũ fellowship nawe, mũhoe hamwe, nĩ ngwenda ũmahe namba ya thimũ na ũmatarĩrie ũrĩa mangĩũka. Ndonire hatirĩ kĩriga. Nĩguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokera rĩngĩ 0727 397 608. Umĩte na taũni ũkũingĩra na ngari namba 39, ĩgeragĩra Kangundo Road, ĩkũingĩra handũ hetagwo kwa Maji. Wĩ kwa Maji ũgũikũrũka hau kĩanda handũ hetagwo kwa Maji Police Post. Wĩ hau kĩanda kwa Maji Police Post twĩ hau na hunjagia na kanitha wa CCI. Nĩ ũgũkora kĩbaũ gitũ kĩnene mũno kĩ bara-inĩ gĩkĩranĩirie o ũguo gĩkuonetie, ingĩra hau. Inyuĩ mũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ, inyuĩ mũraigua kwĩna maũndũ mamũgĩtĩire hinya, ũkai mũthenya wa Thursday na nĩ tũkũhoya handũ hamwe na nĩ tũgwĩtĩkia mwathani. Wĩ ũtarĩ kanitha na no wende kũndũ gwa gũthiĩ kanitha, ũka mũthenya wa Sunday twambagĩrĩria kuma thaa 3 tũkarĩkia nginya thaa 7. Koguo karibuni sana. Kei ndĩmũhoere. Nĩ tũgũtĩa mũno Jesu nĩ tondũ wa andũ aya mwathani maratũthikĩrĩria. Kwĩna andũ angĩ mũingĩ maratũthikĩrĩria marĩa arwaru, na tũgĩthiĩ na mbere tondũ kiugo gĩaku mwathani gĩkuĩte ũhonio. Twatangatha mahonio arĩa maumĩtwo thutha nĩ maũndũ, arĩa mũthamaki mohetwo nĩ maũndũ ma ihiko, twatangatha mohoro arĩa mũthamaki moko mao maihũrĩte ũthata, twatangatha moko mao nĩ mohoro. We Kristo wathire mũtharaba-inĩ na ũgĩthecwo moko maku ũkiuma thakame, nĩgetha thakame ĩyo Kristo ĩtetagĩre mawĩra ma moko maitũ. Ndatangatha kuma ndeke no Ngai, mawĩra ma moko maitũ mũthamaki nĩ mahona, ihiko citũ nĩ ciahona, ciana citũ nĩ ciahona, hakiri citũ na meciria maitũ mũthamaki nĩ mahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarathima platform ĩno na ndatangatha mũthamaki platform ĩno Ngai nĩ platform mũthamaki ya kũhunjia kiugo gĩaku. Ndarathima family ya Simon K, ndamarigicĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ndarega na maroho mothe ma ribĩ, kĩrĩa gĩothe Shaitani ekũharĩrĩirie nĩ twagĩthũkangia, mĩguĩ yothe ya mbara, mĩguĩ yothe ya gũtorio nĩ twamiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai, aya mũthamaki nĩ wa mahitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ithuĩ mũthamaki nĩ twegitĩra na mwĩroreri witũ Ngai nĩ twamũkaba na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Twatangatha tũtikumĩra ciugũ-inĩ ciago, ithuĩ tũtikumĩra nyũngũ-inĩ ciao, tũtikumĩra mabuku-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twehitha na ũndũ wa ũhitho waku Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki, reke ciama ciaku iringĩke. Honia andũ aku mũthamaki, arĩa matarĩ wĩra mũthamaki mahe mawĩra, arĩa matarĩ thayũ mũthamaki mahe thayũ. Nĩ ndamahoera arĩa me Saudi Arabia, arĩa me UK, arĩa me Germany, kũrĩa guothe mũthamaki marĩ, ndatangatha kaba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki tũteithie nĩgetha tũhote gũteithia family citũ na gũcieheria ũthata ũrĩa wanathamaka kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakĩhoya hinya mwerũ mũthamaki wa gũkwenda na gũgũthikĩrĩria na gũgũtĩĩa mũno, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. God bless you so much and we love you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Amen.